na kwaga kurogotania indo. Prolic maziwa nironekana na ithimi cia kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 10 na kilo 20 na no ucagure kuringana na muigana wa mahiu maku. Prolic maziwa nironekana duka-ini ciothe cia Agrovet iria hakuhi nawe. Prolic maziwa, kwa maziwa zaidi na ndama kila mwaka. Ndangĩgirĩrĩka. Mdomoni ponza kichwa, chunga sana kinywa chako, usinene mabaya, usinene mabaya. Baraka upate baraka. Leo naongea juu yangu, kesho yatakuzunguka wewe. Ukimtupa mwenzio kwenye kivuli, kesho mwanga utakukosa tena. Ukicheka machozi ya jirani, ukilia nani atabaki? Kile unachokisema kwa hasira kinarudi moyoni, kinapunguza pole pole. Wewe sema wema, ukisema sema kwa upendo. Wewe kata tamaa ya laana, ukimwaga uchungu utapunwa mwenyewe. Mdomoni ponza kichwa, chunga sana kinywa chako, usinene mabaya, usinene mabaya. Baraka upate baraka, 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 baraka. Ukitamka heri, heri, heri itarudi. Ukitupa moto, moto utakuchoma. Mdomoni ponza kichwa, chunga sana kinywa chako. Ulisema hatafanikiwa, sasa unaangalia kwa wivu. Maneno yako yanakufunga miguu, unabaki pale pale, unaumia kimya kimya. Ukimdharau aliye chini, utakutana naye juu ya ngazi. Ukitia uchungu kwenye damu, utasahau ladha ya amani moyoni. Wewe sema wema, ukisema sema kwa upendo. Usiweke sumu kwenye ndimi, ukiwasha vita, vita, vita baki kwako. Mdomoni ponza kichwa, chunga sana kinywa chako, usinene mabaya, usinene mabaya. Baraka upate baraka, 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 baraka. Ukitamka heri, heri,
Since the day you were born, a guard Nyabote tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ike kade nie huroke no nige done konyita Nyabate tekere makere na hinya na duda dono edengerete Koigwata ike kanade ni euroke no nige do ne konyita no haya eterona Jesu no ajetenere quiero na moko na jera Namoko Wehe nyage tomini ene jowe Jeso akwano ajeterele Ahuro kie madena mode made Na aje yawe motoya Wehe nyage tomini ene jowe Jeso akwano ajeterele na aje ewe moto Erona Jesu no aje tere namoko namoko namoko
moyo dada, jipe moyo. Na aseme mimi mshindi. Inua sauti sema pale kilele namuona Yesu anafanya nini, ananisubiri na mimi nifanye nini, nimalize salama, nikumbatie kwa mikono yake. Na aseme mimi mshindi. Murutani wa music no ginya kaigwa rwimbo rubange wega. Rwimbo ni ruthaka muno Niguo twaringithĩirio etagwo Sara Daktari Sara K. Rwimbo rwega muno nĩ rwimbo ũngĩhũrwo maita matatũ mana na andũ igwe rũgĩkũnogia tondũ message, instrument, video, kila kitu imepangwa ikapagika kabisa. Oh yes, how are you? I'm good. And you? Me, I'm good. Nĩtuoka nĩgetha tũkorwo tũgĩcũacũa twenie nawe na mũsikĩrĩria na niĩ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra na ndikĩrĩ nyiki na niĩ njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki handũ-inĩ ha Njũgũna wa Irimũ. Oh yes. Tondũ nĩwe nyitĩrĩire haha na nĩanjarĩirio mũthĩ nĩakwarĩirie anjĩra nĩagũgĩgũikia gĩtuĩku kũmũnyitĩrĩra nĩ agũgũikia kĩndũ ngetĩkia ndona no ti ũhoro Njũgũna ti mũtana ngetĩkia kana tũtigane na ũhoro ũcio wa Njũgũna Njũgũna ona wĩtĩkie na waga uge no harĩ hĩndĩ ĩyo nĩngetĩkia mwana ũcio nĩ mũnyinyi ena maũndũ maingĩ mũno areka ena andũ mamũrorete igũrũ aingĩ no ndakĩrĩ na ũru na akĩnjĩra ngũgeithie niĩ nani ndirĩ na ũru nĩ ndoka na ũmũthĩ nĩ ngwenda atwarie ũhoro wa rĩrĩ wa team building ya mũico wathiĩte rĩ orĩrĩa twarĩ Mambatha ndũngĩnjĩra ndũthiĩte meta marafiki mũtirega gũthiĩ na marafiki thiaga nderora na mũbira ngari wa team building ya gũkũ wĩra-inĩ Mambatha rĩ 19 tukwaria na Benjamin marie na Jeff matutware team building urakono hathika at least kana haria mukira wa bala na no team building no kaundu na ni hakiri na garden no riu ni kuri andu mara overdo team building niki tondu riri ithu kuria turuta wira ti kwa timu yaitu marutaga wira it is not where the spouses work no ithu kora turaruta kundu tiga no andu eri gukwanga muthuri na mutimia wake maruta wira kundu kumwe aya matuthomagira mohoro ri ndirona mundu ungi no makoyo maikanĩtie na ngungo ina ngungo kana gũgĩikarania rĩu mũndũ no arore korigi gũkwa mũige no andũ acio matirĩ inoro gũtirĩ mũndũ ũngĩigana no gũtirĩ mũndũ ũngĩhikia ũrĩa ũngĩ gũkũ mtu anaweza kaia ikini hapa kuna hata ona gũtakĩrĩ kapu ĩngĩ mĩki gũkũ hakuna na wewe gĩcambio mũikenyana kĩũru mũno nĩ kĩkiaga nĩ mwena ũrĩkũ wĩna chote njĩra atĩrĩrĩ mũndũ biũ ũngĩũka gũkũ na mũthuri wake kana mũtimia wake marutage nake wĩra Benjamin hakuna hakuna wĩra-inĩ nĩ mũkũmenyerana mũno rĩu nĩ kũrĩ team building igĩthiagwo ũgakora mũtimia wakwa wa Boina rĩngĩ kũrĩa arutaga wĩra agĩkorwo nĩ mwandĩke rĩu tiga ta acio itũ makĩrĩ in the informal sector formal sector rĩ nĩ ũkoraga ta rĩu nĩ bengi rĩngĩ nĩ parastatal rĩngĩ nĩ factory fulani kana kambuni fulani ikona itware andu ayo team building please mwatwara team ya itu team building ire kuri maundu mamwe mureka mugathukia matare ma team building mariku taru ukoraga atiri mutimia wakwa ndwe team building mutiganagio kuringana na mawira tututhire team building ukoraga mumemerekia maigitwo team imwe na soja eri na mundu umwe wa kuhata
ugakora riu akone kuria nyumba-ini icio ri secretary ri mari na kada timu yayo ina mundu utindaga gate ina mundu ungi uthambagia kuu ina mu driver ugakora timu ino engi nayo ri ina andu mataheagwo no CEO no ugakora atiri secretary uria munene wa HR nake maigitwo na mundu umwe wa guthambia ndereba umwe na messenger ugakora riu ni gakurubu karahutia andu othe ni kuri tundu turekithio team building ine na magacoka magapost nenda-ini tukaigua tutari twega. For example, kuherera airetu baruni na guku thutha yuketurwo ni mundurume ati atengere okiamirugire nginya riturika kaundu kautiga icio irakorwo team building karwebo ni team building guys ya office Toroga ni ciaku. Icio ni nyona atari itindo cia tete. Acha, team building ibangitwo ni company. Nake uria wetwo riu oke ari we facilitator ri. Riu ahoka tundura tu. Riu hari kangi kariho. Amwe makomethi. Macoke maigirirwo ipo haha ndaini. Arafu riu yange marire ipo hau. Opposite gender. Mundu no abutwo ni kuregeo no kuria. Hake murirwo na murianirizwe no maragi. No marenda. Mas uruthina ona ni gugicoka riri muwe mugiposti. Tamuma nani eki. Eure. No takau ka baruni tondu anga ni nyonete kindu ta kiuri manedi dasiumu. Ona ndiri ndegererio na hanini uguo. Ati we koragwo ri team building. Yo ni team building. Ne gatuika ni mo activity iri gituika ni cia katia. Ni cia. Uta riu gaka karari ka ipo. Na ni kega muno andu makiruma ka ipo. Team nigetha riu muko muri close. Muhote kurutithania wira. Agatiri wira uri rutu. Hau hatiri wira ungirutika wa githemba kiu ni macira matathiraga kwa HR ma sexual harassment kumanagia na hau. Riu ri. Reke twathie team building ri. Tugeka undu ra build team. Ti undu ra build individualistic. Ni kuri tundu tuko twitwega muno. Ta kunengerwo mukwa. Mugucanie timu iria igucie no. Tag of war. No no team building hapenaga ri. Ti hau urenda kugira tag of war karwimbo. Karwimbo ngumenyaga ndeto icio ciothe ciehera. Riu ni mwarekererio mundu weke uria riu team building. Oi. How ni team building ya bag. Ndio riu karwimbo ga kuhoya gicini kia njuiri ngari go karwimbo. Giremba ki mutwe gicini kia njuiri watwara ku. Riu hau ni umenyagira karwimbo hatiri. Ucio ni mundu ni mundu utangihokera mwarigua akinyie na haha oneho ucio ni ndamenya ndeto cia karwimbo na ndigagitinda ngikimutwira to ni ndakimenya ni kawonje gake hau agikorwo guthie thiko igire karwimbo no ikuire ri ione mundu na umire kwa Wambũi ri kwaja rucini ru hapo mimi naweka swali kubwa utawekwa maswali riu team building igikirorwo ri aria maroka ku facilitate ri ni maheo mihaka tondu andu mathi team building ri ni meitururaga muno na ni ukoraga ringi mundu agithie build akeiturura build akaberia nginya kwaria riu kuna CEO akianikaga miatu kimwira maundu maria maugaga hindi iria mari kuwira mandu aria angi ucio nake ni mundu wa muhahi riu gakora riu mucene ucio ni uthire warethi na kambuni-ini yuma team building ri ugakorana ni guthukia rathu ni athukia rathukia undu uri ungi mwathie team building ndeto iria ciahandikira kuitigwo ku maundu ma team building mukareka mathirire ku na maundu ma wabici mukareka muthire wabici mathirire wabici na kumenya na karwimbo tondu muonaga ukamuonera haria no ndeto icio twacoka guku icio ndeto igathirira ku akotu magithumo ithirire githumo akotu kuithirire ku tiga uka kunyona na ritho riu guku wira-ini andu twathiete handu agithi turona ngari o mundu athi na yake riu tugicoka he ndugu imwe ndugu katika Kristo ndakorire ngari ikarite handu te na mikanya na thutha hatireirio rogiri-ini Julia na thigari angania rota he ware uyu githe ndaugire ni inuka hindi niguo ukaimenyaga ona kuu muma ri
jamba nĩ yakinyĩte makinye team building nĩ roro ndeto cia team building wera kaigathi ũgwĩtĩkania nawe rĩu hau ũreke ithirĩre ona kũu tondũ rĩu ingĩtuĩka nĩ cioko ningĩ ũtheri-inĩ rĩ anga no ithararie na no ithũkie kũngĩ akorwo nĩ waheirwo rũtha rwa kũdance na secretary wa mũnene mwa dance wona twacokana gũkũnya Nairobi rĩ mutinoka dance tiga kũmwĩra mũdansi rĩngĩ hiyo story ilicia wapi ilicia huko akorwo nĩ wainire ũgĩkinyia thaa 8 ũgĩthithino kĩambia kũnungĩrĩra ũmũraina nake thithino agĩkwĩra ĩhĩ ona ndĩtandũ maracihatwo wega mũno reke ngũhuhĩrĩrie akorwo nĩ akũhuhĩrĩirie rĩ wona tuoka gũkũ wĩra-inĩ rĩ tiga gũtinda ũkĩmũria tũmaraci tũrĩa tũrĩ ku that was for team building hĩndĩ ngwĩcirĩtie ndeto ĩyo nĩ njenũrũ no rĩu nĩ ndaigua atĩ ĩrathiĩ gũtuĩka personal buguaro karwĩmbo akorwo metha ĩrĩa ndaikarĩte twarĩ andũ atatũ rĩu niĩ ndĩho na harĩ na cuba 4 tia kwenda kũmenya ĩno ya kana nĩ yao wetiga nayo hau na wona twacokana gũkũ rĩ tia kũngora njikarĩte thĩ harĩ alfajiri ũgathiĩ harĩ wĩita direct ũkamwĩra twarĩra ũrĩa nĩ njũĩ anyuaga kĩ ndeto ici ũrĩa irathiĩ gĩkuagĩrĩria andũ mahitanagĩria hau maũndũ marĩa mwarĩ kuo hĩndĩ ya team building mũkareka matigwo kũ namo marĩa marĩ wabici mũtikaruta wabici mũtwareko andũ nĩ mahana ata magũtheranĩra ngoro ũgĩcia nĩ team building rĩ ũgakorwo nĩ wendirie mwenzako ũkauga ona ĩrĩa ho ya rũtha ndakoragwo mũrwaru njũĩ nĩ kwĩrwarithia nĩ arĩ biacara ingĩ hĩndĩ ĩrĩa ũiguaga akiuga atĩ anga nĩ atwara mwana thibitarĩ ona ndarĩ mwana mũndũ ũcio ndarĩ mwana tiga nĩ mĩaka arĩ mĩingĩ ndarĩ mwana ũguo nĩ atiga gũtinda akĩhoya rũtha akiuga atĩ tondũ ũcio nĩwe ũthũkagia timu maũndũ ma wabici ũtigĩoko nao ma team building ũtigane namo meke atĩa kũmuma oneho rwĩtagwo rũthiomi rwa rĩrĩ rwainahanĩri rwa gĩtetera Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gĩkomba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 uge na ũmwe tu Inoro nĩkuo mũciĩ Inoro shesheni hakuhĩ nawe maisha mako niegerekania mwĩrĩ wakwa na maisha makwa namo marĩa ngomatĩkaga tũmete mĩigua mũruti wa mĩigua ĩno no itũnjuge no Ngai tũrute Jesũ witũ etanagĩa maira kamũigua nake mũigua yothe nekere ruo ũguo noguo gathĩna na mathĩna matariĩ gũtirĩ mũndũ oro no mwendete thĩna oninaga gĩkeno gĩothe nginya kĩgoro no tarĩ na gĩkeno ngoro na thayũ ndarĩ na wega umwe kwa batu kũrĩa kũngĩ nĩ gwa ikoroku arĩa ikoroku o mũndũ nĩ ahaĩraiti nĩmĩndio ya kiconi ethwo nĩ rũmĩrĩrwo mĩigua no ngayanie njuge nĩ mĩthemba ĩrĩ ya gũingĩrĩrio nĩ rĩngĩ ya kwĩrerera kũgitĩra nĩ kwega mũno kũrĩ kũhonia ya kwĩrerera nĩ njũrie tũngĩruma wamenya andũ gacokie karaga kuma kine mĩigua no maingĩ yũkanagia na kĩng'otore ũtarĩ nakĩo maũndũ maku magakwama warora mbere yaku ona maũndũ matheri ũgatururĩrwo nĩ maica no ririkana wĩ mũtheci
mese kairanga ya munyore moigwa moigwa ke kona moru ni le ore wa wairu ondo wa wairu menyaga ni rathe chariange wewe muthemba wa muigore awendaga mwaki ora take na gero rionge yake ona wega kimenyage kainyo le kiro etwire tira Batanena zake mola uliokoza tusame no tutakaze orosito idirone numana irena dayo tagerekania mwere waku na maisha maku nyekerekania mwere wako na maisha makwa namo maria komatikaga tometa meigwa orutiwa meigweno naitonyugeno ngai solito etana que amaira Nyanirire ndatwari indo nangikira
ciakwa ndara ngara ndio wikiona wega njiguaga wike ndara ngara ndio wikiona wega njiguaga wike Johnny wa Precious Gadgets Kitengera Salimika sana Toyite nedikawa matangindira andu aria mathuire no riu ni mwakiria jano ndiraigua mukinyete au ni ngoina kabaciurire thi ndiraigua mukinyete au ni ngoina kabaciurire thi andu aria maujugaga mukawa kwama kiugande kiombani ni mero matige muhota kinyenda ndari nange ikomi na kiuga ekumana nguri na riu newe kwini yakwa na kiuga ekumana nguri na riu newe kwini yakwa riu sasa no muraigua tigana nacio nĩ ciakwa nĩtwĩkire kwini yakwa na niendete nduma yake mumenye nĩmenyaga na niendete nduma yake mumenye nĩmenyaga Iroko wa mũthaka kĩrĩma mboga oga etagwo kamwana wa Jeni arauga atia njũĩ tu aiga nĩyo eti te mwamwĩrire ahana nduma ciana ikahana ciana ikahana atia nake akamera tiganai nake nĩ wakwa na nĩendete nduma yake gutirĩ mũndũ ũtaringagĩrwo mũkĩenda kuoyana na mũndũ that was always there kokerwo kĩũndũ ta rĩu gwathiĩte atĩa ta wakwerĩtwo maũndũ maingĩ igũrũ rĩaku ona ti igũrũ ndũ rĩu mambaga kũ generalize na akũrinũ ngai oi ngai oi hawana mũtungatĩri nĩ arakũgũithirie kabe atarĩ mũkũrinũ na nĩ wakũroterwo gũciarĩ kada amwendaga rĩu nĩ mamwĩra ũkaroterwo mũndũ ũtoĩ na gũtirĩ courtship ndakũhe mĩeri 3 we ũka ũkũ na ndekinyĩte kũ na mũndũ ũtarĩ ndoro waku na mũndũ nginya ũtakũĩ rĩu niĩ wakwa tũtiamenyanire nawe kanda yo nyonaga gĩthomo kĩanyu hĩndĩ yakomete andũ nyeki-inĩ nyithi yũkĩndotera na thũcio no ngwĩre ndigithi cio tirohoranio nawe ndigithi gĩthomo igĩtiganĩria ũgĩũka kũmenyeka no na andũ a online nao tiega mayoragia atĩrĩrĩ ndĩratigirwo mũtumia wakwa njĩke atĩa comment ya mbere amba ũkĩre hau kanyeki-inĩ mũndũ nĩ akona option ya kũrega waroterwo aca ngai ndangĩkũrotera maita wega ũroreterwo mũkũrũ warauga nĩ ũcio mũkũrũ ũtarĩ magego ũcio nĩ warauga nĩ ũneo gatumũrĩre mbere ũmenye kĩrĩa ũgũkora nĩyo nĩguo ingĩmenya kana ũguo kwĩragwo nĩguo ya ndũngĩte mũtumia wa kũroterwo niĩ tani wakwa ndaroteirwo na kesha-inĩ on Friday Sunday tũkĩoya no wega ona no uge nĩ tũyaine no yakarwĩmbo tiga ũguo twĩraga atĩ nĩ wakũroterwo ona serious note niĩ mũtumia wakwa no nginya ũngĩkona ũikĩtie mbũthĩ karwĩmbo mũirĩtu ũcio ona tũtiaumĩte twarĩtie ona atakĩrĩ wa kũu atĩ kanitha ya branch aumĩte kũraihu mokĩte kesha ngĩrwo ndaroterwo ngĩrora ngĩona haiya na ti horu araina wega we nĩ athakara ũyũ na nĩ gakuhĩ ho ũrĩa nyendete na mabiriri gaka nĩ kega na niĩ ngĩgĩtĩkĩra ngĩkĩra mũhunjia thengio ũngĩroterwo na toyũ ndathire gũtumũrĩra mbere ũngĩroterwo na toyũ ũreka ũkambĩ-inĩ rĩ angatikiũru no hau arainĩra rĩ nĩho horu ndukani ũcokete kuona atumia nona ngĩinĩra nyũmba ũguo nĩ mwega mũno no ndukani ũcokete kuona atumia akũrũ
na kuina ti uru no ni akirutaniria kaine kambi na ni hindi ya campaign arafu muinire wake ri nginya nduri na ngai turate ya nginya miakire mundu ni ararega kuruga na iguru agathie mbere na thutha muno no na ndu wake ruka kiu ni habataire hagia na option ya kurega aca ithuĩ tũtiregaga na ithuĩ ona tiga nĩ hĩndĩ tũroka gũthũkia gĩthomo gĩkĩ gitũ ndĩ ũmwe rĩ nginya nĩwethitanga niĩ ndathũkanire akenia mũkũri nĩ wĩkaga mwangi mũno nĩ kwĩyumbũra ndathũkanire rĩu tene niĩ ngai Wambui nĩ wĩte ndahoyagĩra andũ makahona we niĩ ũrona haha kĩheo kĩha karwĩmbo ndiagĩtukanĩrie ndathiĩ Migori ndugĩgĩkĩrĩa Tukanure ucokanue Ngai nĩ akũnji tondu nurakiona uria thi hanire ona we riu githithio ta icio mukomereirie ni Ngai ati ndahunjagia ugu ngahunjia andu makahonoka ndahonokagia andu ngacoka ngahoera andu makagwa makahona makaraha kiama ni ona mwendia maririkanaga Saitani akihithukira mbere ndathie Migori ri Ngai giamba ngiaga kanitha ya Korino nayo mirembo ri yoragia ni ri no ndagicokire ngicokanwo ndu au ni ndaco riu kindu itacokeirio no hinya wa kuhona makahona wakinya ni angona ni ukire kanyeki-ini jeke atia bakanyeki-ini Ogene motare Inoro FM haya weka kaende hwainĩ amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma hwainĩ ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11 maobitha a borithi na a wathani wa matũra gĩcigo-inĩ gĩa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ marutĩte mũkana kũrĩ arĩa makoretwo magĩtabania ũici wa magetha ma mĩgũnda ta makorobia. Arĩmi maugĩte ũici ũyũ nĩ ũramaiga hatĩka-inĩ ya hathara nene ũrĩmi-inĩ wao. Victor Kenothia nĩ aratarĩria. Kumwe gwa kuria cieko ici cia uici wa indo cia migunda ta makorobia cieheririe na njira nene ni mwena wa Tuthu Kangema. Thutha wa gukorwo tukuritie haca avocado na njira nene tukoretwo na mathina maria maratukora mbere muno ni uici wa avocado ni gukorwo o uria haca avocado cirathiigite na demand naguo ni kuragia na andu marambiriria kuiya haca avocado makaiya through andu aria mabrokaga. Arimi matariirio uria makoretwo magitungio hathara nene riria cieko ici cia tabanio migunda-ini yao ona thengia gukorwo marutĩire mikorobia ya wĩra munene. Mũrato hena ũritũ mũno hĩndĩ ĩrĩa warĩma makondo maku okĩra rũcinĩ wakora nĩ maiyĩtwo marĩ mothe ũkaigua kinya ngoro yaku nĩ yambia gũtuba nĩ ũkoretwo kwĩna ũndũ mũritũ mũno. No maabitha wathani wa matũra na borithi matongoretio nĩ mũnini wa kamĩcina Kangema Esther Mwamure nĩ marutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa maratwarithia na mbere ciĩko ici matũra-inĩ macio. Tunataka kuwapatia tahadhari ama kuwaona kwamba tukipata nyinyi unaiba avocado za watu, hakuna huruma tutawaonyesha. Tutawapeleka kotini na mkondo wa sheria utachukuliwa. Marutete mukano uyu oriri marikitie kuhe munini wa cifu mweru wa sublocation ya Tuthu Samuel Kigumi mathaga motongoria akiurio gutigirira onake ni ahurana na cieko ici. Na pia tungependa kuambia kwamba hiyo it's a very big offense, it's a criminal offense na munaweza kufungwa. So tafadhali mjitahadhari. Ningependa wananchi pia kwa sababu mnajua suspect, tuambieni ni kina nani ambao wanahusika na wizi huu. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Na kuo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu arĩmi a mbembe nĩ matetete nĩ wagi wa bataraitha ya gũitĩrĩria mĩmera yao kuma makũmbĩ-inĩ ma irio nyũmũ ma Eldoret. Arĩmi acio maugĩte makoretwo magĩkinyia makũmbĩ-inĩ macio kuma oro kiumia gĩthiru hatarĩ umithio. Rĩu makiuga nĩ mekũrũrũngana hĩndĩ ona kũrĩ ũguo obitha mũnene wa ikombe riu Gilbert Rotich augite thirikari ni gathikite mitaratara miega na bataraitha yo ni gakorwo ikinyite muthi wa rucio.
Salome Murugina akiagitariria. Arimi acio marauga ati makoretwo magicerera makumbi ma thirikari ma irio nyumu guku Eldoret no magakora thumu ucio gutire na makongerera ati undu ucio ni uthiete na mbere kumahinyiriria na riu makauga na makarorongana muthiaini wa kiumia giki niguo kuhinyiriria thirikari kumarehera thumu ucio wa kuhanda. So na nimemaliza pesa kwa barabara na ninakuja asubuhi hata sijakunywa chai na ninapata hapa sijapata kitu, ninapata tu ameandika watu 35. So tena sijapata tena leo, nilikuja last week yote sijapata, ndio hii tena nimekuja leo sijapata tena. Sasa nitapata siku gani? Tumechoka kuomba, kama ambuleti mbolea kaa nayo, na kama hakuna subsidy Mr. President kaa nazo, si tutakuwa tunajitetea peke yetu. Maneno yenye unakuja kutuambia saa hii ati tunaletewa OCP, tunafanyia nini? Kama unataka wewe peleka, alafu hakuna kubembelezana kwa hii serikali. Unakuhana oroguo meneja wa makumbi ma thirikari ma irio nyumu rugongo rwa Rift Valley Gilbert Rotich augite ati thirikari ni tacoketie makinya maria magirire niguo gutigirira ati thumu ucio ni ugikinyiria rucio. This morning we have 13,000 bags en route different stations in this region, which we expect latest by noon tomorrow we should be having the first 13,000 bags in all our stations in this region, and progressively we'll be receiving more fertilizer, more top-dressing fertilizer. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Eja ya bururi ni ati bururi turigainie wa Uganda ni urikitie kwandikithia arwaru eru 6 a murimu wa Ebola na kuhingia arwaru 15 aria mandikithitio bururi-ini ucio. Ni kuringana na ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa WHO ruria rugite mundu mwe ni arikitie gukua thutha wa gutorio ni murimu ucio Uganda. Murimu ucio ratherema Uganda ona thengia ya thirikari ya President Yoweri Museveni kuhinga muhaka wao na bururi wa DR Congo kuria nikuo kihumo kia murimu ucio. Amukira mohoro mangĩ wona cihandathi na cara hwaini njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ndangĩgirĩrĩka eno shamba na niwe turarĩrĩria. Nĩ ũrabatara ũgitĩri ũrĩa kwagĩrĩire na ũratwarana na mũtũrĩre waku. Cemania na Femi Love Teens Vibe iria nĩ tauro ciotheru ithondekeirwo airĩtu na atumia kĩrĩu arĩa matindaga makĩhanga mũthenya mũgima. Nĩ njeke, fresh na irakũhe shamba mũthenya wothe. No ũtukũ wakinya Femi Love Night irakũhe ũgitĩri wa kũigana ũgokĩra wĩ fresh o rũcinĩ. Amu gũtira makanio kũrũ waku ona kana matha. Femi Love Pads ciũkĩte nĩ ũndũ waku. Nĩ ironekana Kanini Haraka Stores, Muhindi Mweusi Supermarket na nduka ya hau hanyu. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0791 288 757. Femi Love, because you matter. Mchele inaendanisha na pok. Kwa nguvu ya mwili kila siku ni pok kwa sahani. Sahani ya ugali na pok. Kwa kinga ya mwili kila siku ni pok kwa sahani. Sahani ya chapo na pok. Kwa kutia manani darasani. Pok ni power na power ni pok. Tunataka nini? Pok kila siku. Jipatie power na Farmers Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. Kila siku ni pork power. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ke na ndokoe
na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Paulo oi we mwega ndi mwega ni urairie mwaki wega muno Joithi no mwega ni mwega Joithi ndari na urunwa nga yathiteri ndari na bara ni andorete wega ino Wandaro nguhikana miario itaramenya waiyira ki ngwire mundu amenyaga bata wa mutumia wake makura ciana ciagimara ri niguo mundu amenyaga value ya mutumia muthuri umwe ri ugwitwo Macuguri aranjirire atiriri Macugu uyu mutungatiri aca ucio ni Macugu wa murata wakwa Macugu mutungatiri wa bithi aranjirire atiriri tondu we ni mutige ni mutumia aranjirire atiriri ndakwira gutire mundu wina mutumia uwe value ya mutumia ndamwana ota mucii gutire mundu wonaga value ya cumbi no cumbi urohetia wage ne njiregeta gukururumia ngari utuku ngathi kuwetha na wage utuku kibiriti gutire mundu wonaga value yakio niguo no kirohetia kiage nyumba igutwike atiri gutiri andu aingiri matiaga value kiria mena kio ginya gikaga ha ne ori gwendaga ngwire atiriri reke tuhe value kiria twina kio riria twina kio niguo tondu kwi hindi kingiaga wanjirie kuona value yake riria utangikiona haya na niho mugiko ugaga atiriri iganagwo rari iria yakua ndiraganwo ni kwagira ni iria riaga twakiririkana ni twari na imwe twakamaga iyo nako ndiari ringiri tukauga no kiumia njoko kaiga atiri riu ino nerutaga gaciri ri irohitie thie riu niguo ngimenya nginya gaciri kau ndungikama njoku ika njirite kuga mundu akiuga atiriri ati kagombe kao ri makamaga na buraithi igua makamaga na buraithi ito gukamena karohitie gathie mamenye yariria niguo mangimenya buraithi ndingiuma iria ki buraithi ya maheaga iria ni kagombe karia riu ri nituganane riria tu muoyo nona andu aria menjera andu aria menjera nio moi value ya wiyathi value ya freedom ona tiga njera urohete unyitwo ni kanju ikio kirori iguru ndagika icio 10 utanakiruta mau marutagwo meri kana matano kwaica kirori kia kiria ri gia kanju ri kuma ukoragwo urutite matano kana ngiri kigoro muno gikoragwo na jaji hau thiini na andu othe ona kihurite andu ri ti othe makinyaga kuria station nigucemania nakio kirio MT ugucemania nakio gikiingira ki MT na gigukite kiihurite riu turakiuga atiriri andu acio muma kirori-ini ri ni moi bata wa wiyathi tondu kugura mariugura ndakwira mariugura na mbia baribari mundu ni akimenyere kiria nakio na tuvario wananaga hindi iyo enakio Wandaro ni ndingiuka haha kahiga-ini kwiyariria utariho niguo wathiomo niguo ndukireke nguhe value niguo iria kwagiriire o kindu ri nikiri bata wakio thie na wega na tigwo na wega ri itigiragia tukonana ringi thengio wathiomo ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania weru-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM Inoro shesheni hakuhe nawe okera Tivie uhakigore agera takothi kwirekera kayara mimete utire ngenda neke keruma watagwatereirie ino menyete ingoigwetora na muvira na ndere aingiria ikorwo nemwe
kiheo kia mwene ndi kia mwene urajambia oi ogathukiria ritwa niguo meno mawairimo kumano ngai wama Ugakiare oidoro medejo ageni moka metire ngoko iguranye jera ndebe kogwa ukione kororio imatinoru irianoru igoragero giathe uthisia kugo yenyaga itingo makaria kwira getha kemi urajambia oi ogathukiria ritwa niguo meno mawairimo kugano ngai woma okorwo ndaragai kanua gaku kuma mothe tumia ndarageja wiraga ndo tauria wana ndeithia ndeithia ndwanyu niende na ndoito rwano cito ciero ĩ mwanake na gũtirĩ ũthũire tiga kĩaga Nairobi ĩno tuokire gũcaria maremwo nĩ ndogo tiga njukũ ũranjambia oi ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo meno mawairimo kugano ngai woma mundu atheveraga ikiriarite miario yaku ĩroiga ndũnyendete na nĩkĩo hoyaga yakwĩhune kigaciara mawatho kĩonaga gĩkana njĩkanĩ agĩũrũrũ ũkundagia ngaitona irĩ ndũrũ ũkanyenja icigo ĩnjũĩ kwenja yakuya kĩigano kĩenjwo nũũ ũranjambia oi ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo meno mawairimo kugano ngai wama nĩguo
Umakenuthia bitwarikia gukua Umakenuthia bitwarikia gukua Niye nduire kwi maito wa irimo Nenie ndimuhoragiria ngoro Ndigogothia te tondu macambiki muino matoire nyote ya rwimbo Rere ndio njira mwana wa irimo Ndimaririkanie kiambogore cireci Maririkanie kiambogore cireci Geithiria maitio wa irimo kiambogo Mazabeki nego elia gusoka likoleke etiage dima madokia Isaka mabibilia wadire naliwa mabibilia wadire naliwa niye duire kwe maito airimo nenie demo olagiria goro Kiabogore cireci maririkanie kiabogore cireci na ngeithia wa ndungu muthuri wa witeithie muthuri wa kiama kujalia musario kina madamu agaga ira masambiki mazamike nuthia yokuo muno samike nuthia junior yokuo muno samike nuthia junior niye duire kwi maito airimo nenie ndimu horagiria ngoro ndigogothia te tondu masambiki muino matoirie nyote Jira mwana wa irimo de maririkanie kiabogore cireci de maririkanie kiabogore cireci Nenie nduire kwi maito wa irimo nenie ndimu horagiria ngoro kabisa uria Mombasa eithia githejwa Kasarani uria ndo bata na hapo boya maina Jimmy dani sana geithiria ka boy amma ito akare enie igwa buraki beauty Etagwo Black Beauty. Mena mundu gwetwo Kinuthia Junior. Oh yes. Kana Ngugi. Na hari ngamira ya hituka hau. Ni weno. Ni no ngadi na hinya wega. Na tabu. Neno kuhoboka. Ici ni ciaku. Mwana tari ya Chakaora. Ngamia kutoka Chakaora. Okay, karira ndingiukira. Ni wabui. Ni wabui kana ya karwimbo. Urenda kuga atia na njira nguhi no menye muguo watu kucokagirio haria wokira kioro cio thire
Eule. Hari horo uma mohoro-ini. Andu akuria Karau ni akenu. Ni undu wa ona ti undu wa ithurano. Tatiga igura gukuhanaga. Kira report. Niko. Gondo ni wauga niko. Guku. Guku ni OB. Aya nao meko na OB. Yaka kagure. Muthenya wa ira utuko andu eri a family imwe aria marathiaga thibitari-ini wa JM Kariuki Ol Kalao na maragurarire thutha wa ngari yao kuguthwo ni mugithi uria kurerikana ndurakitie matawa. Mugithi ukuhetukaga, mugithi utari na matawa, mugithi utari na honi uria urarehwo guku mwena wa Ol Kalao. Murahuthira o njira ciothe iria mungihota kuhenereria voters a Karau nigetha mumonia ati thirikari ni iraruta wira. Mwaturehera mukefe oroka ira he mundu raguthirwo haria Rorie primary umuthi he mundu waguthirwo ha JM hospital. Turario horo wa handu mugithi ukirite gatagati wa rami iria ingirite thibitari na hatire na signpost ironania ati mugithi ni urakorwo ukihetukira handu hau. Aikari maugite ni kurari na bata munene wa muingi guthomithio ciĩgiĩ ugitiri na oho kambuni ya Kenya Railways gwikira marori ma barabara kuria reri ikiranĩirie barabara-inĩ citiganĩte matũra-inĩ. Niki kiu giguthia kugira mwena wa Nyahururu tha icio tuku wakana ngerekeria ni kuga atiriri thirikari ya Kenya Kwanza no nginya muteka accountability tondu ona irahe mundu ngi uraringirwo he ngari ingi nigiraringirwo Rorie tondu murarehe project half baked project stare nginyaniru tondu ni murabatie kwamba gwikira signage haria yaringira muiretu ni haha kihingo-ini kia JM na ni rami iguru koguo muiretu niwe uma haria habatie tondu ndungirehe reri thutha wa miaka 43 reri igeraga iguru wa rami na you have not put signage on both roads. Aria maragurarire ni maraguthukirio thibitari-ini wa JM Kariuki ona gutuika matire hatikaine. Angikorwo matikota kuiguthia ndakara bata wa mugithi uyu matie kurehe andu kuma Nairobi tondu korwo matikurehe andu kuma Nairobi umuthi mugithi ucio ndungiagutha mundu haha. Wakeri mugithi utari matawa na utari honi na ithio turika kuona mugithi miaka 43 mihituku ni waki angikorwo matirahota kwihaririria ni tuwi wega ati ni giti maretha guku na mugithi ucio no riu ri matiambe mehariririe wega handu haguka kuya mioyo na ithuĩ turorete tukona ithuĩ tutambe unjithi na mbe unjithi ya Nyandarua ni ati thirikari ino ndeiganitwo ni thakame iria ya Gen Z ininite koguo ni kioroka na mugithi ningi gwetha thakame ya Gen Z angi tondu hindi angi ni aturagire Gen Z na rithathi riu irona tutiraumira bara iroka na mugithi riu. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua ritwa riakwa ni Simon Ngure. Riu ri ni ndathekio ni inokoreria ria Ngure mugithi ucio ndurari na matawa ndarigwa atiriri aboti mugithi urathiite thaa cigana riu ni mundu no akiende kumenya cugari Ngure kurari ta muda wa thaa cigana ini getha abe umenye atiriri tondu ungiigua makiuga ndurari na matawa ri urathiaga utuku kabuteni aronaga naki atiriri kana ni wa computer thiini ekitwambe tuge atiriri no tondu mawita mukebe ri no kona computer thiini munyamu ucio ni munyamu ucio ndinawona no ndonire mbica-ini hehe no riri ni ndikara uri ni ndaiguire kinyamu gikigamba uyu gukuite andu muthi ni ndiwonete no uria wari ho hau mbere ri okay reke twambiririe haha it's a very good project ya thirikari na ya beti itige kunyitithanio na gwetha giti ati kiu gia kou reke tuge mugithi ucio ti wa gwetha giti na ti uteti utwarite kou ni Kenya Railways tuge atiriri andu a Karau abotige tige Karwimbo ona no twende kuga guo arenda tuge no riu ri thi no norokira haha ona ni tuge ni project ya reri niyo yaigana kwarahura ki rugendo rwa mugithi ona ni twende biu tweheranie na siasa cia Ol Kalou kwa ihinda riri ni ihenya riri kuririra ri ona mutino hera na ri toci kana gitawa gia cora hau niho ngwenda atuke mugicoke mukiandikio mo aria mena inegene ringi muno athia kihuaga kihoni ni meka wega muno ni kurehe mugithi ucio na niho ngwenda atuke however umenye nie nawe na Gordoni na Fidelis kuma riria twaciarirwo turi a Karau ri iko turi a Karau tutitwo na mugithi tutitwa wona
Uguo riu guku andu aria turi nao guku ceceni no mundu ungikorwo ari wakara ugonete mugithi ri no Benjamin tiri mundu ungi gutire mundu ungi uri wona hakuna koguo andu acio mabangaga njani magoka Nairobi yes makahizio kamugithi ga magatwarwo Embakasi na magacoka very good no mundu uikaraga ku ndari ona mugithi no ni mona bara ya mugithi ya mugithi no ungigeria kumutariria uria mugithi ucio unyitaga reri na niguo kareri kari gaceke na kimugithi kiigana mbathi ri matinginyita ungigeria kumera mugithi uria inegeneriria unegenagia cuma icio you see moirami ndwitweragwo kuchu na nginya uria unguite ndigwite ukiuga uguo ndugaga na riu umenye merigite mugithi hindi ria wetagwo gari ya moshi hindi yari gari ya moshi watogaga nginya ukawona ucio niguo andu akara umeriga mugithi uria wokite na Vasco da Gama ucio ni umonete uria wandikagirwo andu aingi agwatura ngo riu gukirari okuite tondu wetwo mukebe ri nona kabisa hika mugithi uria rathire kabisa kau ni ndakona ni kamugithi takaria gokaga Embakasi no Embakasi ni uthia kamugithi rucini ga kanini na tuti gathi akiongagirwo tukumbi mugithi ucio ti mweru ni mare matene haha mbere ri matina hura rangi wega thini ri na wajira tuge ti siasa iratuma ni Kenya reru mugithi ucio ri tutikunyitithania na siasa to matire marauga uguo no ndunahurwo nduri matawa haha tawa ni muikari urauga nduri na marauga nduri na honi ndugikorwo wina guo tondu riri ndu ni ungirona kinya mukiroka we ona we giakitie kimono ai kiagu ari iguru ona gutwika uria kiroka ni raringa nduri na hau ni raigwa ni haha ni handu hakiri na traffic andu maraingira thibitari na kumari nona mugithi ucio kuma haria area cia Kabuteni kwambata uguo guthia hau Karau town kuingira Shakareri riu tondu wambatira mwena wa Shakareri ukoragwo mwena wa left uthiireire left wakinya riu huma morio ri niho ukite ukaruga riu ugoka mwena uyu ungi nona riu kuma hau Kabuteni kwambata uguo uragerera mbembe-ini tondu he ndinjiriga kuona riri Wanjikwa muhia mwecimu wa kibibiri ri ni ndonete akiuga ni ekumirite kuona no kiria ndona au akeria ati ni mugithi ni ta gikumbe gikurireirwo ni maruru nui mahuti maria metha maruru maria ni mburi yani uhana uguo yani mari kwa acomokete kundu ta kuguo nginya ngiuga atiriri ero ici no cianza kanike gathi kiria kia wa muhia to no akwira maundu ringike riu ri reke tuge mugithi ucio it is a very good idea tondu nakuo kuu ni kuma magetha magoka Nairobi andu acio mangirihagia indo raithi makarehe na mugithi ri it's a plus to all of us to the government to everybody muikari wa Karau na ithu tuguteithikira tondu noguo tugukireherwo mboga na raithi noguo however please hari tundu thirikari ugwika mugithi ucio waga honi dereva ni agurirwo vuvuzela agathi kihuhaga athia thutha wa ndagika igiri akahu kana ndekirwo ikanga tondu miaka 46 ri eri ko eri areri andu ni marimire wona ona ng'ombe ikiohagwo cuma-ini icio cia reri riu menya itiwe ni kikiu cirona Kenya mugiukite hari iriagira ona ungiurora ukiumira urakiona ugitwikania mihaka kuu mbembe-ini ukona wacomoka haria na nduri na itawa ukona wacomoka hangi but it is a very good project no thirikari ri akone ta hau JM akone marenda andu acio mateithike rucio mambe mekire baria iria ikoragwo ho koyaga guoko iguru uguo inyuothe mukahituka igwikirwo hangi korwo andu acio ni matuire ni wakuoha ng'ombe na mburi ni mathomithio merwo riu ri mugithi ugoka kumuteithia wikuo no haririkana muthenya wa Madaraka Express igethundurwo nginya president mundu utamenyire kuri undu tocio urathi na izi igwika atari rumors uraigwa katari rumors riu mukirima uguo ri muramba gutengera muohore ndurume nigetha etige guthi mwena uria ungi wareri icoke mwena uria tengera ri tondu no woneire kunene ni uria wina advantage yake ya kuona tondu munya mundu ri honi na nduri itawa riu meke uguo number 1 dereva ni agwirwo vuvuzela o thutha wa sekondi igiri akahuha andu maka itondu honi no ko igoro ya mugithi kana mekire aramu na mathukie one iko ithuku warutia kirungie ukarikiria gikigie nginya nyahururu tondu gutikire andu ngikiuga ni othite hatire andu ena thite ati njega nigu andu mathomithio mero mugithi ndurugamagio bara ni uri chesheni mundu kwenda gukuo
agathi giceceni andu acio mathomithio, otherwise is a good project. No akorwo mugithi haria JM Memorial ni haria andu aingi muno hekirwo gioko kiri hingaga bara hindi ya mugithi urahituka ri bara ikahingwo mugithi ugoka ukahituka warikia kuhituka ri guoko gukoywo andu acio nao mari tauni ri makirwo ndukuhagiririo muno aria makite gukuhina reri to makiri okuo ri ta hau shakareri twendagirio kiria twendagirio nathi ari nathi twendagirio hau strawberry hau uguo na andu acio maikaraga reri-ini riu ungiaga kumera hari mugithi uri ukaithi ndukua ni makurigwo na nathi ciao hau monete kinyamu gia comoka rimwe hua itire honi itire kina ni kiraihu so it's a good project na ndikanyitithanio na siasa na ndikanyitithanio na campaign ici iri kuo karau tukamenyitithania na campaign ciathira na guothie ndui no uthire ndui campaign no ethire mahotwo ka mahotane ndui no ko niguo gathi gwikirwo honi munyamu ukurithio ndui ti siasa no umenya no gukinye hindi gutwike ni hindi wathi gwikirwo ki honi kana itawa ucoke guo ri onekane tawagoro uguo gutirari ukiria kiongo kingi kingiraimire hari ici tondu nyona itikoro ire nyingi ni nyingi ciongo no ku maintain hatirari kingi ku maintain ni kuo thina ni kirarute wira wega ku maintain ni kuo thina ningi o mucii ni ukona ikombe cia ageni no ko cio ni mugithi uigirwo ageni mugithi ucio ni mwega na ende twana twathiite guthoma we angiko marathi na kindu ta gutika mangiaheirwo kauga twana mangiraheirwo kanini kau kanini kaka makuo uguo ndaigua ni mana metano matuya hururu 450 kuma ku Nyairobi ni raithi ni raithi takiuka ni uratengera mundu thiete na mugithi ucio twika wina thibidi ni uri andonire mamuhe akiri oro aguo we mwenyewe ri akinyaga okahoro to ri aragia na ndari kindu kimutegeretie thutha no ndirona he kindu ekiro imira kuria maruru-ini ani uracomoka githaka-ini ugite no ndari makara maraci matugatiga itheru ri Buri wake ni tugatiga itheru thirikari thondeka ikamugithi kau wega no gateithia andu acio muno inaweza saidia watu sana no riu ri ni matige gukoya tari o kaundu ga itheru uthondekwo wega na wikirirwo programs njega na menyeke riria uguthie na riria gucoka thirikari yambethie hathara ya maguta na time until mugithi ucio cike otherwise mangihe muthikiriria na mutwari wa mirigo yake Nairobi mamuhe trust iria njega igukweri project njega muno tondu uri ikuruka na guku ugoka na mboga ugoka na karati ugoka na mbembe ugoka na miciri ugoka indo nyingi muno ukiambata ukambata na fertilizer niguo na ni wega muno guo roiga ni biashara eigana atia ingituma mugithi ucio korwo ukioperate utegutigithiria waguma Nairobi guthie Nyahururu andu a Nyahururu riu tuge Nyandarua ri guka kunyita no guona na Ikuru ri titurafikia andu tondu riu iyo yagera mwena ucio ko mwena wa Naikuru endore na kou ri na kou hi no gukorwo gukiri na traffic nyingaingi ya no riu twacoka mwena wake mwena urakinya Nyahururu tauni ngora kinya Nyahururu tauni ndirecia ni urathi na kou muthi na kou bera kwireri ndona reri na kou mbere yanya ndiwe nyithite kwikanyitanaga ndimenyaga tondu ya Laikipia ingiire na nyuki gakinya muico ino ya Nyahururu ndamenya wega ikinyite na tutirarona mugithi ate wa gukua andu ni kindu 200-300 kiria muno mugithi ucio ngitukuira ni mirigo na andu acio moka ri andu aduka iria ciothe iri mwena ucio ri andu 200 ri ni o muthenya ka ni thwa thiko cigana andu kono wone andu ni weekend ungiona andu 200 muthenya ri tuge hena travelers 100 na onjoria 100 ucoke uthondekwo wega udurithia gokaruga muhari o muthurwa paso ni nyandike ni urihire kuria na paso icio ri ni nyandike kuri na mundu uri ocietereire guku to nginya murimi atindi agiuka ni undu wa kunyihia mathaa na kunyihia cost yake we mwene guthie mugithi icio ni ekirira haria murigo haria karau andike G murigo ucio ni wa Wambui Githongo ugokoga gukorwo Nairobi ugoka bokorera ha no mateithie muno kundu ku na indo ithuĩ tuguteithikira indo icio igukinya na raithi
na wandu aria maguteithikira ni ikumatigĩria mbeca nyingaingĩ lori we mugithi ucio kiambata wambate na indo cia duka aria marutaga indo Nairobi ni makuaga irai ni makuaga mithikiri ni makuaga ma TV electronics ni makuaga ni makuaga fertilizer dawa cia kurima ukambata nacio irio ri bodi wega andu acio no mateithike wakorwo ri wambiirie ugakuhura andu magithii JM memorio na ni waigua ria nguri arauga ati thutha wa andu acio kuringwo kana gikorwo guo mwana iti araiga no guo ri kone wa siasa ihinda riri ni undu wa siasa ri wa ihinda riri ni magikoma mateithika rio kirekia iuria mureka mucokie megithi na kuria thia tene kiagikono siasa no mutigagithie gukinina andu mutikari ina mubango na mutaratara if you mean to do something the way na jiri huthira gwika kaundu tuhu no iwe huthika gwika undu mugima true choose to do the right thing. Yes. Koinera yugo no re na muke kumbanerio nake Oroto koina godere oke mondori na dutwe koinera yugo no re na muke kumbanerio nake Oroto koina godere oke mondori na dutwe koinera yugo no re na muke kumbanerio nake Kaguka Agedio Martini ena ibasha Repota roro nerwa makinya wainia dina wenewe itanira arume matienda mwatu kibege Repota roro nerwa makinya wainia dina wenewe itanira arume matienda mwatu kibege Repota roro nerwa makinya wainia dina wenewe itanira arume matienda mwatu kibege Etwa koina ewe mwari uyu menya gote kinya tanya kinywa iga kine nyikita murogi Etwa koina ewe mwari uyu menya gote kinya tanya kinywa iga kine nyikita murogi Etwa koina ewe mwari uyu menya gote kinya tanya kinywa iga kine nyikita murogi Etwa koina e mwana kyoyo otige koina madago thaiga mundu ni obagirwo mukana mayo Etwa koina e mwana kyoyo otige koina madago thaiga mundu ni obagirwo mukana mayo Etwa koina mwana kyoyo otige koina madago thaiga mundu ni obagirwo mukana mayo Moshu Geithie wa mugunyi muthuri wa kiama na kegoci indira kwarerio kangirira kare wandaga itimo kwanja na tutire arika na tutioine kwarerio kangirira kare wandaga itimo kwanja na tutire arika na tutioine indira kwarerio kangirira kare wandaga itimo kwanja na tutire arika na tutioine Indere tonagirima waturi ne kyoko igwa ngegano boikia migwe na vyakaine dire ndaga muthizo Indere tonagirima waturi ne kyoko igwa ngegano boikia migwe na vyakaine dire ndaga muthizo Indere tonagirima waturi ne kyoko igwa ngegano boikia migwe na vyakaine dire ndaga muthizo Enenie ndathugumire Nairobi are biothe magitwarwo nĩ kĩguũ na mĩtoka yothe gĩkĩrwo ceni Enenie ndathugumire Nairobi are biothe magitwarwo nĩ kĩguũ na mĩtoka yothe gĩkĩrwo ceni Enenie ndathugumire Nairobi are biothe magitwarwo nĩ kĩguũ na mĩtoka yothe gĩkĩrwo ceni Igũruga
mokaigua nĩ ũgũthiĩ ndaruga nyama ũkaigua nĩ ũkũrara kaĩ nyama ĩtuĩkĩte mũrĩngĩti Ũruga ngima ũkaiga nĩ ũgũthiĩ ndaruga nyama ũkaiga nĩ ũkũrara kaĩ nyama ĩtuĩkĩte mũrĩngĩti Ngũruga ngima ũkaiga nĩ ũgũthiĩ ndaruga nyama ũkaiga nĩ ũkũrara kaĩ nyama ĩtuĩkĩte mũrĩngĩti Mũkawa mwathi aingaga rige na kũgũrũ etereire kĩgumo kĩo kĩa inge na konji Mũkawa mwathi aingaga rige na kũgũrũ etereire kĩgurumo kĩo kĩa hinge na konji Mũkawa mwathi ahingaga rige na kũgũrũ etereire kĩgurumo kĩo kĩa hinge na konji ũrandũmĩire mũkaguo nĩkĩ okĩana ndũre thirĩ witũ nawe kabo ngĩandũmĩire kĩ gĩaku Ũrandũmĩire mũkaguo nĩkĩ okĩana ndũre thirĩ witũ nawe kabo ngĩandũmĩire kĩ gĩaku Ũrandũmĩire mũkaguo nĩkĩ okĩana ndũre thirĩ witũ nawe kabo ngĩandũmĩire kĩ gĩaku Kanjora thuo Yohara Jubilee Kajero iro mono Ina andũ a Karangatha Nyandarua handũ ya rũma Asante sana What are the ingredients for a Ugima wa mwiri. Kiumia giki turathie na mbere na kurora uhoro wigie amputation kana kurengwo kwa kuguru ona kana guoko ona kana ora ndirakwirire amputation ati no ikunginya thiini wa nyondo. Dr. Chege Mwangi ni orthopedic surgeon uguo ni kuga ati arigitaga mirimu ya mahindi oro ndumwe na guthinjana na ni uratuteithiriria kumenya ndeto ino. Mundu ni akirwo ni eguthinjwo kana hita ringi ona ni egwikwo amputation. Ni itumire ko cingicungiriria wirwo ni ukurengwo kiara giaku, wirwo ni ukurengwo kuguru gwaku ona kana handu hothe harabatarania amputation. Dr. Chege Mwangi ni ngatho wa boy ni kuhe kanyaga kakangi nigetha tuthie na mbere na kwariria uhoro uyu wa amputation kana kurengwo wa kiga. Umuthi ni tukwariria uhoro wa itumi iria itumaga ciiga irengwo, kuguru kurengwo kana guoko kurengwo, na tukwambiriria na kindu kia mbere muno ni kindu gitagwo mitino. Na mitino ni ngurani yahota gukorwo ni mitino ya bara, hihi ni mundu akuitwo ni nduthi na kuguru ni kwa hinywo kana guoko ni kwa hinywo muno kwagia na injury njuru. Wakora muscles kana mikiha ya thakame na nerves icio ciothe ni ciatuika cia kurengwo, na mundu akakwenda gitari agakwira hihi guku na kuguru guku no guthondekirwo na uhoro wa kurengwo nigetha kurengwo wega, nigetha gwikwo fashioning wega, nigetha kugiriria either kugia na infection kana kugiriria kiga kiu guthie na mbere na guthuka. Uguo tuge accidents ni kindu kimwe thiini wa bururi witu kiria gitumaga tukorwo tukirenga muno maguru, na muno ni tondu wa kumana na mitino ya kibikibi. Tondu hindi ria kibikibi yagia na mutino either ni kugwa kana ni kuringana, ni ukoraga parts ici cia kibikibi ni cia komera kuguru, na kuguru nikuo tukoragwo tukirenga muno kumana na accident cia mithemba ino. No ni tondu mitino ni rehaga crushing injuries kana gukora guoko kana kuguru ni kwa hinywo na kwa memendwo na njira nene muno undu gutangihota gwikwo salvage. Na undu ungi uria utumaga kuguru kana guoko kurengwo ni maundu makoragwo makonaini na mawira. Ni ukora kuri andu marutaga mawira thiini wa factories kana marutaga wira na machine, no ugakora guoko ni kwaingira machine-ini kana kuguru ni kwaingira machine-ini kana kuguru kana guoko ni kwagucio hihi ni tondu wa nguo iria mundu ekirite na kuguru
kuguru gwakorwo gugitihio undu moru kana guku gwakorwo gugitihio undu moru wamboika undu itekwenda kuriganirwo ni machini ino itagwo shaft cutter nie mwenyewe ni ngoretwo computation nyingi ni tondu wa machini ino itagwo shaft cutter ino ya gutinia thara kana gutinia mahuti machini icio ni ikoragwo na hatari ni tondu ni ukoraga ringi hi guoko ni kwa gucio thini wa machini iyo na hindiria mundu guoko kwa gucio gugathii na gugatihio na gukarengwo either ciara ikarengwo kana guoko gukarengwo no gakora mundu ucio ni agia na ugwati munene wa gutuma ona tuthie na mbere na kurenga kuguru kana guoko uguo ni wega kumenya undu ucio hindiria mundu aratungatira mahiu make na machini icio agakorwo ena uigiririku mukiru undu ungi ni mirimu ya thakame kana mirimu peripheral avascular diseases mirimu ya vessels iria tumaga vessel iria itwaraga thakame thiini wa kuguru kana guoko vessels icio cingikorwo ni ciakorwo itirakinyia thakame uria kwagiriire mundu ni agia na kindu gitagwo peripheral arterial disease uguo kona kuguru ni kwambiriria kuira kuguru ni kwambiriria gukorwo gugicenjia rangi no cio niguo twitaga gangrene kuguru ni kwanjia gutuka ni kwaira kana gwanjia gutuika gutirakorwo gukigiamukira thakame ya uria kuguru kwagirwo korwo kiamukira thakame iyo itagwo vascular peripheral arterial disease kana vascular disease uguo mundu ina murimu wa shukari mundu ina murimu wa pressure no nginya tuikare tukiroragwo ni ndagitari nigetha tuhote kurigiriria mirimu ino gukorwo igithie kiwango kiria kingituma tugie na uhoro wa amputation ni ngatho niwe igwira na nigwiraga wina ugi ni munyaka makiria amuri origitwo ndangihota gukorwo athiete matena tawe makugia na umenyo na gugima mwega wa mwire ni kirathimo hingo ciothe nigwiraga ni utonga munene ugacokagiria Ngai ngatho nie njitagwo Wambui wa Muturi muthenya wa rucio tuthie na mbere nigetha turore itumi makiria cigimaine na uhoro wigie amputation ugima wa mwiri
mũririkana Ngai wakwa. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Yukia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa Mbale ya Mbu. Gĩkũyũ oi niĩ ngwĩraga ndĩ wa Maina. Na niĩ ndĩkĩrĩ wa Maina. Raiya rĩu mathuri mangĩrwo Maina arũgame na Mwangi arũgame rĩ, nĩ tũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa Maina. Na tũrangĩre wega. Ĩni na Maina rĩo mene ĩrũgamĩte na ũgĩ ũthamaki na ũhandi wa harĩa tũrĩ. Na ũnjĩraga nowe mũirũngũ. Mwangi rĩu rĩ nĩ ababa tũtikũmacinũra. Nĩguo ni no nĩ mũgomire mũno mũikarire waja tũthamaki-inĩ rĩ matũtingĩtuĩka tũracokia mũkaro kũrĩa kũngĩ no gũkũ tũtiracokia ũtoirũngũ makungu wa ngũgi nĩguo ũrĩa mwĩthaga Mbale ya Thu nyũmba nĩ ya Kĩbinge mũigua nethaga Mbale ya Wariũ Gĩthaku nĩ gĩa Gaturu mũthuri wa rika rĩa Maina nĩguo ũtonyi wa ũndũire wa Ũgĩkũyũ na mũndũ angĩkwenda 0720 nĩguo 51 14 41 0720 511 441 ĩndĩ ndikahurwo tuko nĩguo na igwete kwandĩka message na niĩ ndi secretary acha 111 niĩ njoyaga atirĩ ũndũ ũngĩ ndigĩakoya rĩu rĩ ũka nĩ ũraheire ndeto haha tũranyitĩrĩra ciĩgemaine na rĩrĩ na ũhoro ũhoro wa mũirĩtu kwa kũhika one kana kũhikũka nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekuo one tũkauga atĩrĩrĩ na nĩguo ndĩrenda ũrikarike thĩinĩ arĩa maheanaga kĩrĩra kũrĩ arĩa marahikania rĩ mahe kĩrĩra kĩa mũtũrĩre wa ũmũthĩ na kũngĩhoteka rĩ we wĩ hau wĩ MC rĩ rũgamia mwanake ũcio na mũirĩtu hau mbere ya andũ MC ndakũheana mataro macio MC rĩ ũrĩa ũramatara ũrĩa ũramatara ndwĩ harĩa he mũndũ ũrĩa ũraria maũndũ-inĩ tondũ nĩ wahika Wambũi nĩ wahika Njoki aya metagwo warie ithenya-inĩ rĩa maitũ na ithenya-inĩ rĩa baba na Othoni acio nĩ ondi rũgamia mwanake ũcio na mũirĩtu mere marorane ritho gatagatĩ nĩguo ritho rĩtagwo rĩa hitho maitho nĩ hitho roranai gatagatĩ gake ka ritho kũu nĩkuo kũmenya mũndũ ũrĩa wahikia kana ũrĩa wakũhikia nĩguo maikara thĩ ũmorie nĩ momenyana okorwo mũtiroyaine tondũ aingĩ matirĩ mamenyana aya rĩu matirĩ marorana tondũ marorana ritho gatagatĩ na hau nĩwe amenyaga ũma waku kana wa mũndũ ũkumbĩkĩire kĩiho atĩrĩ kaĩ thigari nĩkĩtũma thigari wona ikĩhota andũ tondũ mũthigari akũrora maitho ngĩ-inĩ makamenya wĩ mũkora na nĩkĩo metagwo maitho mairũ tene tondũ mainamia kũbia ũguo ndakuona we we nĩarakuona we ndũramuona tene metagwo maitho mairũ Nairobi rĩu rĩ mũirĩtu nĩ aheyokire nĩ nyina atekũmũconokera nĩguo Wambũi ndũgũthomithĩtie na ũgathiĩ wĩra nĩ Wambũi ndamwona ũguo nĩkĩ ndikano nyendete Wambũi wa Mũturi na Wambũi wa Gĩthongo airĩtu acio ndĩmendete nĩguo mũno tondũ wa ũhoro ũrĩa marangĩrĩte maheanaga na marangĩrĩte inoro ta atumia gũkũ nĩguo we really respect them yes atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo na tũtiraiga ngĩtiega acha no marĩtwa mao tondũ Mũmbũi nĩ mũthamaki ni Mũmbũi nĩ mũthamaki tikuaya ngĩtiega acona birarisi no mwega Wakaini no mwega Joe no mwega othe no wega na Wakarĩndĩ tũmwendete mũno ciana na Wakarũirũ ĩni na ngĩ wa TV ũrĩa ũthoma kĩroko meneci wa Theuri mũndũ etagwo Wakarura na Mũthoni ũyũ tũkwanake haha tiguo na kaĩ kanini karokire ona gagĩgwĩtwo Mũthoni na Cirũ wa Goco nĩguo othe nĩ amaitũ nyendete mũno nĩguo rĩu rĩ kairĩtu aka nĩ kayokĩrĩra nĩ nyina kerwo tondũ ndagũthomithia na wagĩa ndigiri ici ũgĩthiĩ kũhika ndũgathiĩ na ndigiri okorwo wĩ njanji kana ndagĩtarĩ ingĩra kwa mũthuri kũmũrugĩra ta mũka iganĩrwo atĩ wĩ kĩ atĩ ũrenda kuga oima mũciĩ athiĩ wobici-rĩ arute wĩra wobici wacoka mũciĩ tuĩka mũka wa mũndũ ũcio naigua wamũratha mwecimu akiuga atĩrĩrĩ akinya mũciĩ ndakoya kanjũra counseling ndona ndari mwecimu akinya mũciĩ athiĩ kũrugĩra mũrũme ta mũka nĩguo ũguo nĩ wega wakinya mũciĩ tuĩka mũtumia tiga nguthia na ũkũuma kana nĩ OCS kana nĩ commissioner wanaku kana nĩ women rep senator wakinya mũciĩ tuĩka mũtumi wa mũndũ na ko nĩ mũthuri nawe rĩ wakinya mũciĩ mũcingana kũu ũtuĩke mũthuri wa mũndũ ngati waku mũciĩ kũu tiga ũthiĩ gũtangathĩra kũu abana nĩgetha kĩhiko gĩtũre ĩyo ti wobici
wabici na mutumia umenye ni aliruta ira akwenjana saruni ni aliruta ira ndagitari ni ali kama saji anogoragia rumero kama hinya ganda na kama hinya migongo makaigua wega kama twaga mikonyo maundu ma mothe ni egwika ni wabici na ni mukaguo uguo no ngemukora ikati akure yo rimwe tule karume atia ni umuthi wena umenye wena we muthuri watoko no thondeka atumia ajuiri mutumia ni agwitikire uguo hana kana wire gitari wakora atumia ko mirimu ria yana kuria thiini mutumia ni agwitikire murimu wa maundu ta macio muthomithie yandu maikirira giki maundu maria megukora niguo njamba ndikage thithiuge wene kugute muthigari kana mwarimu kana gukwanako ni mathomithio kirira kia mawira mao niguo matige gwikuhitania ocio ni muthuri Tirungu Makungu wangu niwe twi nake kwa Inoro FM njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare yambu na nindi kamwichabuno kiroro banyambo kirotherema ucio niguo unduire witu aigua masus ari uria mena maundu maingi maratho andu mukonyo ni riga ndirigite na ni nyendaga guthi massage by the way ndathi sijai da massage ni ari handu hega no gutware handu massage uko thonde kiri wewe hagu moyo no rihe kujigwa andu magambaga ku mari ku massage utagiko na biacara icio urathondeka cia kumidu ti kumidwo nda timirwo cia nde ti kumidwo nda ni kumoywo ndungi cio urito cio ni uraregana ikiria ginya kumidwo na kumoya ginya ngionaga kinyothi-ini andu makihurwo ngundi ciana guku Kongo ntuire tu pa ke mundu cia kainuke mwega etiguo ari undu mundu akoragwo ahohetie maitho no ukorirwo ukoragwo umite riri kuona mugithi umite maruru-ini Inoro gene motare Inoro FM Inoro hwaine maya ni mamwe ma maria mari metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thinashara hwaini. Family ya Charles Mwangi mwanake wa ukuru wa miaka 27 kuma itura ria Baraka taunini ya Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia uria urerikana kuragwo muthenya wa ira hindi ya mirurungano mucini wa Nanyuki nirakinyira kihoto kia mwana wao. Maugite mwana wao ararathirwo atari mirurungano-ini iri ratabanitio ya kuregana na gwakwo gwa giceceni gia kurigitira arwaru a murimu wa Ebola. Ethui wa irimu no thikiriirie kiriro kiao. Kiha kigumeire itura ria Baraka icigirira-ini cia tauni ya Nanyuki mucii gwa Charles Mwangi uria uracemanirie na gikuo giake muthenya wa Jumatatu hindi ya mururungano Nanyuki. Nyina ugite muruwe ndarari mururungano-ini ni amu maratindite nake. Nilimpigia simu ikiwa saa 11 kitu na nusu, akaniambia anatoka kazi anakuja, na akakuja na bike mpaka hapa nje, akaweka bike yenye alikuwa naye kwa job. Akaniambia dakika chache tu nione rafiki yangu hapa juu. Kutoka tu hivyo 6:30 ndio nilipigiwa simu nikaambiwa ameshutiwa. Augite ngoro yake ni inamite ni kuona atunyitwo muruwe arendete. Mtoto wangu namjua vizuri, alikuwa anajifanyia kazi yake na hakukuwa naombaomba, so alikuwa kijana active sana, alikuwa anafanya kazi yake vizuri, na nikimwambia kitu hakukuwa na niambia mam sitafanya. Alikuwa anafanya saa hiyo hiyo, hakukuwa na niambia sitafanya. Chama alikuwa kijana mwenye ukimtuma tu ama muite anakimbia. Ndiye alikuwa kama backbone wa familia zote yangu na ya auntie, kwa sababu tukiwa na shida ama sina gas, Sharo kuja nilete gas. Aratake matariria ati Charles ararathirwo ni andu marerikana ni maafitha a borithi mururungano urikite na andu magacokereria mihango yao. Kaniambia kwa hospitali mara ya mwisho kumpigia, kaniambia kwa hospitali, wakaniambia bado wako hapo kwa emergency. Mara ya pili kumpigia kaniambia kwa police station ile ya Nanyuki. Kutoka hapo Monyo ndiye alinipigia kaniambia kwamba Chalo ametuacha. Alipigwa kama mita 500 kutoka nyumbani kwao. Hiyo inaashiria kwamba hakuwa katika ile eneo tunaweza sema la maandamano, bali alikuwa eneo la nyumbani, kwa sababu lazima mtu akue mahali at least for
a particular time. Aikari aya moritie uthuthuria wa gikuo giake gwikwo na ihenya na kihoto kia mwana wao kioneke. Acha tupate tu justice ya mtoto wetu, kwa sababu hakuwa anapigana, alikuwa kwa barabara akitembea, na sasa walimpiga risasi tu hivi wakati alikuwa kwa njia anajiendea. Hakukuwa na mawe, amechukua mawe ndio walirushiana na yeye alikuwa tu kwa barabara na akampiga risasi tu hivyo. Githui wa Wairimu, Laikipia. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni iranire gukinyaniria tabarira itiganite iria ni cia kuguna muingi iri njira imwe ya guteithiriria kugacirithia miturire. Oho maobitha thirikari kaunti-ini iyo ni mahinyiriirie andu ethi kwimbiria kothi na mawira ma moko na niguo kwiguna ithenya-ini ria kurothiriria kuheo ona kana kwingirania na mitugo itagirire tonyu wa njohi utari na kihariro hamwe na uhuthiri wa dawa cia kulevya. Ni mwandiki witũ Peter Mwangi urahinyici. Maabitha ya thirikari ya Nyandarua matarire kihiri gia tabarira cia ukuria na uthii wa na mbere wa matura iria thirikari ino irakinyaniria makiuga itanya riayo ni kunyitirira muingi na kugacithia miturire yao. As we speak, kuma riria governor witũ aingirire thiini wa utongoria wa county itu ni athondekete 40 modern bridges. Guko gwitũ wa Njohi ni tuthondekeirwo o ndaraca ciguthi ithatu. Wathie matura maria mangi ta Olkalau, Rurii, gutire wodi orone emwe tutakonectetwo na ndaraca. Muthunga ugire atiriri barathi ihenya-ini iracindana ri ndicenjagio gatagati-ini, koguo agikorwo barathi no ikorwo tukiruta wira mwega no ndimurie na gitio tumunyitirire niga tutige gukorwo tugicenjia andu a megwitwo governor, tondu no wone kundu kuria governor athie tamu igiri wira ni ukoretwo uithie na njira ria yagirire. Ndu uria ingimwira ako ni muguthi na mbere na kuingira corporate na SACCOS, uguo niguo governor akuhota kumusupport, tondu uteithio wothe wa gukinyira arimi avenue ria njega piu ni kugera cooperatives. Makiania mari mwena wa Kipipiri, maabitha ya meranire kunyitirira andu ethi kuyukia mawira maya ma moko, makiuga mari na uguni munene na uguo kumahinyiriria kuhimbiria kothi itiganite cia moko iria mangihota kuyandika mawira ona kana kwa ndandura mieke ya mawira. Miario yao ni nyitetwo mbaru ni arutani kuma thukuru wa kibũrũri wa guthomithia kothi cia moko wa Nyandarua, makiuga thukuru ici ndiraheana marũa kuri andu aria mari na ugi wa mawira ta maya ona thengie gukorwo matahitukiire thukuru-ini ici kwimathira ugi ucio. Uyuthi witu uria wi mucii ucio wikarite mucii oke athomithio program, okorwo ni mundu wika plumbing oke athomithio plumbing, na ringi na kothi yo no ndari certificate, ringi okorwo ni masonry ni akaga no ndari certificate. Governor akatoa hiyo program. For us to have a youth who is capable, he must have education. For us to have a youth who is empowered, he must have education. We appreciate the efforts of this government. Na nituraririe nginya anake aria nene kana thuri no ukorwo we wina kothi no nduri wage na certificate. The program etagwo recognition of prior learning nirahota kuhe andu riri nigetha ugie na maratathi nigetha unohote kwandikika okorwo ni gwa county kana kuheka wira. Koguo agikorwo we no andu athomire cukuru biu no ni urutaga wira ucio no uke na tuku access no hote kuheo certificate ya wira ucio wenaguo. Ngiribota Inooro FM kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Muthia aciari kuma gicigo-ini kia ubunge gia Kiambu tauni riu maugite mari na mwihoko munene wa ciana cio gwika wega mathomo-ini ni kurumirira thukuru nyingi kugacirithio ikiro toria weru wa Mwangi aratariria gitutirihira na riboti yo. Kumana na mathukuru maingi gicigo-ini gia Kiambu tauni kuheo uthio mweru, aciari riu ni mataririe mwihoko uria mari naguo wa ikiro cia mathomo kugacira na ciana ciao gukorwo cikiandikithia maumirira mega mugaru na hau kabere. Turaigua tukenete muno tuta aciari thiini wa thukuru yo wa Riara primary na Riara secondary tondu ciana citu nginya ni ciraremetwo ni guthoma nyondo wa environment ya thukuru muno irathi uria cirahanaga nginya mwarimu uronaga ekira njira kinya ngaihiga nigetha kinyire blackboard no tha ici thukuru ciagirite cigathakara cigekirwo tiles cigacenjio roof cigekirwo njeru cia tene itihana ona aciari enyewe ni marona kwina tofauti uria thukuru ihana. Ona arutani mathukuru-ini maya maugite ati mathukuru maingi gukorwo mari mathukangu ni undu urahutitie nginyagia meciria ma ciana ciri irathi-ini. Rakena tondu uria arafocus attention yake he irathi kwamba guthondeka the learning environment. Maundu maya ni mara impact very positively he githomo tondu riria mwana aikara in such an environment
opponent ndari undu angiriria guthie in a private school tondu already kiria ki in private school gi thiini wa public. Munene wake mũmbunge wa Kiambu Town Macua Waithaka augĩte ti ikinya rĩa gwĩkĩra thukuru ciothe cia mũthingi thingo rĩkoretwo rĩrongoreirie ũgitĩri wa ciana rĩrĩa cirĩ mathukuru-inĩ. Amu ciana nyingĩ nĩ cirakoragwo nja wa thukuru ũndũ ũrĩa ũracigaga mogwati-inĩ maingĩ. Tũrageria gwĩka ũguo Kiambu nĩ atĩ mwana athiĩ thukuru hena kĩndũ gĩtagwo self esteem. Self esteem nĩ kuuga atĩrĩrĩ, mwana ũcio ũrĩa gũthiĩ one harĩa arathomera hakorwo harĩ handũ hega nyendaga gĩthomo agakumia gĩthomo, na koguo ithuĩ twoka thukuru tũrageria gwĩka kĩndũ tũreta comprehensive works. Tũtiroka tu tũgwaka irathi, tũroka tũkambĩrĩria thukuru yothe, okorwo tũgeka renovations, tũgekĩra kaburo, tũgekĩra rũthingo, tuka change the environment ya thukuru. Ona kaba tutige gũthondeka irathi thukuru ithatũ, thondeke thukuru ĩmwe, no twathondeka thukuru ĩmwe tũgeka comprehensive works, atĩ ciana cia kũu ciratua rĩu kũu na cikona thukuru ĩyo nĩ yacenjia ĩgatuĩka private, maramĩta private, maracita academy. Ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau, na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ theremaga, ona itũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca, na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku, na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Mũrĩmi ũyũ nĩ mũrĩmi namba ĩmwe. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ bataraitha ikoragwo irĩ mĩthemba ĩrĩ. Nĩ harĩ bataraitha ya kũrĩa na tĩri, nayo nĩ ikaraga ĩngĩkagucio nĩ mũmera, na nĩ harĩ foria kana bataraitha ya kũhuhĩra, na ĩno ĩrĩagwo hau nĩ mũmera tondũ kanua ka mũmera nĩ mathangũ. Bataraitha ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ĩrĩa ũngĩhũthĩra wĩ ta mũrĩmi ĩtagwo Wuxo Macromix. Fertilizer ĩno ya Wuxo Macromix ĩkoragwo ĩgacĩrithĩtio na ĩkoragwo na NPK ya 24-24-18, kuonania atĩ nĩ fertilizer ũngĩhũthĩra mahinda-inĩ mothe harĩ mũmera waku. Fertilizer ĩno ningĩ nĩ ĩkoragwo na boron, copper, zinc na indo ingĩ. Na njĩra nguhĩ, wona wahuhĩra mũmera waku Wuxo, maũndũ maku nĩ magĩrĩra. Ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩ fertilizer ĩno ya Wuxo no ĩhũthĩrwo mĩmera-inĩ yothe, kuma waru, mboco, mbembe, mboga, kahũa, macani, mũcere kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũrĩmaga, na nĩgetha gĩkorwo gĩkĩgacĩra. Wenda kuona kĩama na maitho, thiĩ ũgũre fertilizer ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ya foria, ũhũre mũmera waku na fertilizer ĩno ĩtagwo Wuxo Macromix. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thogora wa mũtũrĩre nĩ ũrambatĩrire kuma gĩcunjĩ kĩa 5.6 nginya gĩcunjĩ kĩa 6.7 harĩ igana thĩinĩ wa mweri wa ĩtano mwaka ũyũ. Rĩu nĩrĩo rita rĩa mbere thogora wa mũtũrĩre wambatĩrĩte na njĩra nene kuma Januari ya mwaka wa 2024. Rũhonge rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ KNBS rugĩte thogora wa mũtũrĩre wambatĩrĩte kuma na kwambatĩra kwa mathogora ma ũkinyanĩria, irio hamwe na hinya ũrĩa ũhũthĩkaga. Ndeto nĩcũngĩrĩirio nĩ kwambatĩra kwa mathogora ma maguta gũkũ bũrũri-inĩ kuma na mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Iran gatagatĩ ka Amerika na Israel. Ngorono ya wonjoria. Minista wa Kĩgĩna John Mbadi nĩ atanyĩtwo gũgathoma bajeti ya mahũthĩro ma thirikari ma mwaka wa 2026-2027 wakana kiumia gĩũkĩte. Bajeti ya mũigana wa ciringi tiririoni 4.7 tanyĩtwo kũruta matanya ma thirikari ma kũhũthĩra kĩgĩna, ũngania wa igoti, oro hamwe na mũbango wa gũkomba mbeca cia kũrũgamĩrĩra bajeti ĩyo. Honge cia gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ, waki wa barabara hamwe na ũgitĩri nĩcio citanyĩtwo kwamũkĩra mbeca nyingĩ. Ngorono ya wonjoria.
Ruhonge rwa kugana igoti bũrũri-inĩ KRA nĩ rũthingatĩtwo gũtarĩria arĩmi a mbembe igoti rĩrĩa mabatiĩ kũrĩha. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Tarbo nĩwe ndagĩtarĩ Phyllis Barto, kũrĩa gwĩta arĩmi aingĩ a mbembe nĩ mambĩrĩirie gũtũmĩrwo ndũmĩrĩri kuma gwĩ KRA ũhoro wĩgiĩ igoti rĩrĩa mabatiĩ kũrĩha. Augĩte hena bata KRA gũthathaũra magoti macio hamwe na ũrĩa arĩmi mabatiĩ kũmarĩha. Nataka kuonya KRA. Niliona waliletea bills wakulima, ati mtu analetewa bili ya 60 million, anatakikana alipe 60 million KRA. Huyo mkulima atauza shamba, atauza ng'ombe, atauza watoto ama atafanya nini? Tunataka kuwaambia ikiwa kuna ushuru wakulima wako supposed kulipa, wakuje kuwaelimisha na waangalie kwa umakini mtu ana deserve kulipa ngapi. Sasa hapa Muibini mkulima akiambiwa alipe 60 million, atatoa wapi hizo 60 million? So tunataka kuwaonya wakuje waelimishe wakulima. Na macini moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. What a mix with DJ McGeorge Msapiri. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? DJ McGeorge in the mix. DJ McGeorge in the mix. Oh, what a mix! What a DJ!
rugama Bendiko nyinge baby na matoti keregaine Endeme yango tawira na mese Tokyo reno My dear Betty wandoria na ruona kea kenge DJ Mark George in the mix. Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mark George Msaperi. Inoros finest DJ Mark George Msaperi. Wendwaro gama Nediko nyinge baby na matoti keregaine Endeme yango tawira na mese Tokyo reno My dear Betty wandoria na ruona kea kenge Daniel Lino, Kuikwanda roga, Badigeria, Ganyundo Aku, Tonana Nave, Badigere Ngoro ya Kwekene, Etomi Bendo, Dovito Neva, Tukia Kiongo. Ketige Yenya, Konyera we na appointment yola diko ingia Togoye nawe wengera wa mishingo eterere Mwalekya na ketume auto yetu kare ape Constitution Dawe na wito Betinjo kinende miandekete Gatoma kopi Korea sharia kunako Mda kidogo Togedera ya mekere wira Kaleniga kasa mindera igereire Yeukandengere tiego kera siamera Kaleniga mumo kandware tenga kinya Kaleniga mumo goga sokeria mumo Masigo makuti makavira Keinaro mboro akwareta gonjera nere Kakiuga ni omode njera nere ni omode Kalendika mumo Goga sokeria mumo Kalendika mumo Goga sokeria mumo Takiugaga kwa hili Kayota tiri ngundi bai Ukendera ndigo na wega Tene murathie gwiko hiki Kana nethoni wa kigwire Nendo weile kosisto nawe Oritia nawe turi musi Pugumo ine na itikiragu Nithane iria ijueli nawe Tukiuga tutiga tigana Ukiruta mbete okijikira Nituike saini ya wendo Tuthoke njekagisa noko Nikunjikira mapinduzi Ungarurira thirikari Muthenya riũa rĩkĩratha Onduire ndutura karimũ Ũkĩndũria kĩarĩ kinĩ kĩmwe Ũkĩngiria gũgacera nongĩ Ũkĩndũria njera ya mapenzi Ũngĩanjĩrire wendo witũ Nĩũrĩkĩtie gũthira sama Ingĩateire kahinda gakwa Ona niĩ nĩingĩcaririe ũngĩ Nĩtamĩka ikũmi ĩthirĩte kuma twendanaĩ Ũrĩ cukuru mbũndingi ya gathanjĩ Na pocket money tarĩ hĩndĩ agagaĩ Nĩkaba ndarĩre na nyone ndũrĩ na thĩna cirũĩ Ĩkĩnyata ngũthiĩ kana nĩ ũgo-inĩ mbarakara ndĩ namo icũĩ Ndakũra matako na warĩkia cukuru ndatuĩka kĩndũ hatarĩ Ndakũra matako na warĩkia cukuru ndatuĩka kĩndũ hatarĩ cirũĩ Ĩkĩnyata ngũthiĩ kana nĩ ũgo-inĩ mbarakara ndĩ namo icũĩ
DJ Mark George in the mix. Kumere na nie nyumere wira tusemanie musie yule atoke misanaga wiria itenyoko tonaga tuna future jega na musie kirorerwa admirable couple otukagangarira damenya ngwigirorere ndigari uri kinyagukie ona ingimeria cia toro utirihitia baby gitange gicokio apiro na mundu akiuragana Gaine wanagira Ine omisaga Tole darigo misaga Ine ojisiragia Tole bebigo siragia Inde ruoro nene Tole anunde aga koro Kudia ni woragira Tole aniko agira Oga kenya ikenero Getawa rogai Asante sana baba Wera nevera Gugakea dikoria nyedeta mudu gende uria wanyingirire ai waire kamute maminya gigekaga tendaga ndimumeikuhie siria no ndigerengero ndimwagaita maithori wathiete tukanĩirwo ona wĩra ndiarutaga ndanjuĩte ngenda kwĩmena iguthwo nĩ depression kĩhato wa macini niwe wandĩhĩire riha kugĩta ũwarũngai akĩnjethera capital ngĩanjia kabiacara ine ũmicaga torĩa baby ngũmicaga ĩnĩ ũnjĩciragia torĩa ndari ngwĩciragia ĩndĩ ruo rũnene torĩa rũndĩaga ngoro kũria nĩ woyagĩra torĩa niĩ ngũhoyagĩra ũgakinya ikenero Wamboi Wambos salimika sana Inoro's finest DJ Mark George Msapere Bataire maine Oikuruka mekuruine Ona kana utwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Shesheni hakuhĩ nawe Ndia tukienda ika 26 tugeithĩtio mũno Nĩndageithĩka mũno Mwarimu Njagoni Oh yes Mũndũ gwĩtwo Kamau Casten Mũthuri ũcio nĩ muoine Kamau Casten tuonanaga ũũ o mitambo-inĩ ũũ Mũthuri ũcio nĩ wa bata mũno nĩ wa kuma kũrĩa Naikuru na nĩguo ndĩmũthii Naikuru rĩu ũcio rĩ angĩhe rũtha rĩ nĩ gũkũhe kanamba gake ngĩambata rũgongo rũu rĩ mawendũgũ nĩ makinya nĩguo na ndagĩtarĩ Kamau ara neti ndũkĩũĩ nĩ ũkwaragia cia kwao Karau njĩra ndeto ciakwa rĩ ara cia kũrĩa kwa wa mũthende kũringana ũrĩa marona cikaire ũrĩa marona igũikara rĩu rĩ mohoro Manchester yo nĩgũcungagwo tagũteo nĩguo aspirants kenda tia nini aca 9 aspirants gĩtĩ kĩmwe na kũrĩa kũngĩ gũtirĩ kũ ithurano maitho mothe mekũu korwo aspirant aya anana marĩ mwena ũmwe no ũyũ ũngĩ arĩ okĩtuge atĩrĩrĩ on the opposite sides hau hangĩrĩ na ũndũ ũngĩ no rĩu andũ anana rĩ othe mara support mwena ũmwe na ciama different no mũndũ ũmwe ara support mwena ũmwe na kĩama o kĩmwe hau hena gathĩna kanini but it doesn't mean who will lose or who will get nĩ thĩna mũnene kũrĩ mũndũ wĩgetete atĩ nĩ areka atĩa nĩ aracaria gĩturwa tondũ ũngĩkorwo mwĩ mwena ũmwe mũraiga ũndũ ũmwe cera cianyu nĩ imwe mũrĩ andũ kenda na mwena ũrĩa mũrang'ethanĩra naguo nĩ mũndũ ũmwe yes so it is 8 no ũyũ ũngĩ arĩ ũmwe so that one personally hakwa ndĩrona ta mangĩraiguanĩte wegega na rĩu hihi ũguo nĩ kuonania maronania rĩrĩ ũrĩa megũthiĩ mabangĩte mĩbango yao tondũ angĩkorwo haha na nĩ kaũndũ kamwe kanini kahũthũ kangĩhota gũbangwo karatwarithio na njĩra ĩyo rĩ ndirona hau rĩ mbere nĩ kuo gũkũhota gũbangĩka hapo sioni ikiwa kapicha mzuri ko nĩ maretĩkĩranirie andũ acio makinyũkanĩrie it would have been so tight na rĩu rĩ gatagatĩ-inĩ kao rĩ nĩ mũndũ wĩraga nĩwe ũrũgamĩte hau acokerwo nĩ andũ atano nĩwe atĩrĩrĩ gwitũ maraiga nowe niĩ ndiĩ ndona
nĩ ta hoka na kabagi fulani kanyamu kamududu karuma mundu atia ogwo te banyita ogwo ri urenda guthondeka niwe na niwe na niwe na niwe na nginya ri ona ungithukio ogwo no ngirora ri ona ni windu agiriire na nginya ri ona itumi cia kutinginyaniru na wari okoraga kuo ri magagikwira nowe ari okoraga makwiraga nowe ari okoraga makwiraga you on the right track ni agiko hari undu nditigirite ni siasa tondu kuu no uhenio tondu rugano ru ni ofurwo tondu rugano ru ni ndaruheana o ringiri andu mekira muthuri campaign mamwikira campaign yo makimwiraga niwe muthenya wa muico githurano kirikia rucio ri mundu ndagicemanagia na ma agent na tondu ni akenete muno ni wira uria wari murute mwega ni onaga biu ari kuo ri kimera maheo mundu chufa ici chief agent ri niwe warugamire mweshimiwa anonyete kuka kaundu kamwe mbere ya tuhoithio wira ni urutite mwega ona andu ni umacinite kini nginya ithui no ground ndurendwo agucokerwo atia nikio kwira muri uaragia ma mweshimiwa ground ndurendwo ndigukwira no urendwo no we ndurendwo mweshimiwa kundu kundurira ikunda na mugutire mundu urari uri no horo waku muru no ndurendwo ekire atia to matiendaga ma akiuma agithie muthenya uyu ngiri nile amhurirwo thimu nie ndigo ikaria kura ici gitarwo ringi ni ndiraconoka ndurendwo na kwaria madendagwo ari namba 6 no ni mufore wega na aria marugamite ni 6 kanyamu karia arathiete nako ni kahorure acokire tugicemania garage akigeria kwihariria hari makanika wo ithondekera ngari iyo indo iria ciothe ndai nacio ri no inyuehete ona ni ndirakuonaga campaign-ini ciakwa na ndiramucinaga kini nduriraga kari kau gakinya Nairobi uri ati andu kenda marugamite andu kenda so that is why I was saying politics ya all around editaritu kidogo ti uria iria ciragi gukorwo inyorokete mweshimiwa wanango enda muonete kuga kenete ta mundu ari kuta murie kana uguo kana ndirahitia kana atia mweshimiwa na njira gugeithie ndagaithika muno mweshimiwa ni aigana merugametie kuria karau ni atwire ni aigana tondu ni ndatara na hakiri cia kwari either 8 or 9 not yeli na tia 3 niguo kuria Embu to ni menda kwerekania ndeto eno na kuria Embu ri mari igana Embu mari 3 aria twamenyaga wa3 na wagatatu ri wagatatu aithukire na cigana atinanirie athukirie giothi na kura ngiri eni no horo ucio githira koguo na kura emwe ina bata muno wa mbere ari DP wa keri ari UDA wagatatu ari giki kia I think it was Moses Kuria uyu wathire na kura ngiri igiri if it went the other way then it was done and dusted no so na aspirants komagania kura icio ri mundu ro karinga kura ngiri 25 mbere ri ni ugakorwo akiingira kakundu guku gutakoragwo na cikaro andu magaikara thi makabanga kaundu kega kararika ngamatiguanaga however popularity ya ciama we are looking for still for the popularity is a good move is a good move tondu na hau niho tumenyagira ciama tukamenya ni kuri kiama giki tukamenya ni kuri giki tukamenya ni kuri giki so it works for the party but it may work against the ucio rugamite na kiama kiu tondu andu anana gukorwo no na wandu marenda mundu uri okumarutira wi no actually that is the bottom line yes mangirona mone nginya ucio tari na kiama kana ucio wina kiama niwe ukumarutira wira ri andu akarau mena uigiririki ucio wa guthura ndwe ni andu akwao guthura mundu uria moi ungimateithia wira irrespective na hau niho turauga marore muno ni ndi interest muno ku tondu ku ni kuo nyonjorithitie ni kuo ngithomeire ni kuo ngiikaraga maita maria maingi so na ni bururi uriganiire muno wene thiine wa Olkarau constituency ni kuri ciana cibangagirwo trip kindu kia mbere kuonio ni rami kauma ikamihutio guo riu nduthi kundu tingikorwo no thie chukundu thie na kundu gwitaho kangathia na kanyiriri wone kundu kangathia ni kwa uria ni kwa ndagitari kama uara neti kone kanjuiri niguo kone kanjuiri wodio kau ni thiete kou kanjuiri ni kuri mwana urikagia grade 8 atari ona rami ni kuri andu mari kou matoi uria ngari ithiaga etakuinaino ni kuri andu mari kou
matari mona ngari igithie hindi ya mbura tondu moe yaura ngari rugame kana cio manyamu maria mekagirwo maguru ceni me kundu kugarie muno ni kuri andu mwana uri form 2 no ndangikwira thitima yakagio na switch ndariona has never seen it ndariona handu urahihinya uguo gukagio theri na tucoke tutuike ni ithuĩ tũrĩ andũ arĩa membere mũno niguo iguaga there are people who have never seen mai angihingurira uguo handu maume muberethi-inĩ maitĩke they are in Nyandarua constituency they are in Nyandarua county Ol Kalou constituency andu matari mahingurira mai uguo magaitĩka mekuo andu matari mona thitima andu matari mona rami I'm telling you kundu nie njui kundu uthiete Saimo Strawberry uhoro ucio gaikara ugikagira mukonde na ndirandautika rwimbo tondu araria uria oi ni kundu thomeire nie thomeire Ngorika Primary School urauga twathomaga nao aria mari mbere itu etagwo Kamau Munywa jina kubwa wa Citizen actually ona gutiri anga primary ngirutite artist aingi uguo primary school Kamau Munywa karwimbo Paul Waiganjo ngai mahinda mothe toria ngenge horagira ando-ini cia nyina ucio ari thutha wakwa nie ndi 80 anga Waiganjo ari 7 ati muizo ena kwe riu Waiganjo ri Waiganjo arauga ni athakiirwo uru ni andu a DCP arauga hari handu hatathire wega tamwire mata mundu ucio Toro kana tiguo niwe bari abotige karwimbo we wanjira kuu ni kwanyu kuu ni gwitu tatukia mundu ucio wire Waiganjo uhoro ria wi wama ni athakiirwo tondu angiko ni athakiirwe na kihoto gia kumenya riu ri Waiganjo akiuga arauga ni athakiirwo no gutie mundu uri uria yumiria akauga matia muthakiire twetereire statement ya kiama tondu angandire we urameigua andu asa ndui tumenyaga uhoro wa maniriri no kuga mwaria no ni methu ona kono methu tondu niwe etiwe riu niwe mwaria wa kiama riu ucio niwe ungitwira tondu Waiganjo arauga ni athakiirwo uru no hatie mundu uri urauga matia muthakiire uru so riu statement ya twina ni au kamekuthia Waiganjo ni Waiganjo no kuria kamekuthia maga gucokia ri gugutura atia Waiganjo ni acokeirie ina wandu andu akou ni maretikania no guo Waiganjo raiga kana makirite ta methu ndui matiariho riu matire maramenya uria aria mathuranaga magithurana ri we ndui ni wamenyire wathura ari na agent Waiganjo anga ni kwari arafu makamwira ati toko nio makimuhete feedback toko nio mamuhete feedback so pole Waiganjo unless hindi ngi mundu ungi ariuka auge biu Waiganjo ndathakiirwo uguo arau tondu statement iria twina yo sofa ni ati Waiganjo timuke oria twena ya Nderaiti akiuga timukenu gutinathie wega so riu kuria ri ni makubatara biu marore mangiteithikira ni ni thia yako no thimu ya mbere uragira handu hetao Baruku we ni kurite ako ni kurite ugatiga kamurigo gaku kari ugutwarite hau ugacoka na Nyairobi tondu ndukiambata aingirire no ya Baruku atire wira riu neria tuteithagia neria ya Ithagani tondu ni hari mugunda wa mahua ukoragwo hau na tondu ni maumiragia mahua mao makioyaga product cia kurima ri tondu ni shamba nene ya mahua riu acio ni mathia magithondekaga fareyo so riu rimwe ni ugugithio gakihota gukinya number 2 thitima kuri andu mariku ino iguaga last mile connectivity hava waja waiona mwana urarikia 8 akaringira form 1 na ria ugareti thea be right gukagia no tawa kagwatira they are still there problems are there. I would wish to take you no desiragia marore mundu uri okumateithia desiragia atiriri karwimbo gwiciria twina itemi rinene muno ria mundu ria turathura yes to miario na ndeto nyingi riu iciona riu thithia ho ni ukuigua maundu maingi muno no inyue ni muwe mundu ungimuteithia na mundu utangimuteithia yes ta riu ithurano iria ciiriga ri ndiwe ni mundu uri kurugama guo akarugama na matua maria atuire ati ukarugama wabataraga rangi ati ukarugama ukaiga undu ucio ni nie ndekire urorete andu ni wona we humba ngoikori we ni wamenya wigiti-ini na ithuĩ ni urona uria tukionetio riu haitu ri rokoria wa muiru ri no wakinya haria mutuya kindu kia mbere ucemanagia na kiori he mitaro iri hau ama ukaura ngari ukana ta ekwenyuka na meri
na nĩ hĩndĩ warekia rami harĩa mũtu ũyũ ũgĩthiĩ gathaithi ugacoka ukahura corrugation ingi na nĩ moĩ ukarurukania nayo ugacoka ukaririkana nĩ niĩ ndekire ũũ itarigĩrĩirio nĩ mu ndĩrambatire kaga hi harĩa haoru rĩ ti hanene nĩ hanini nĩ ta kuma haha gũthiĩ State House no naho hakarĩhĩria kũu kũngĩ guothe ũgũthiĩte rami ũraigua inegene ũtarĩ waigua na nduthi ndũrĩ waigua nduthi ĩkĩkamba kaga karĩrĩrĩ kerari kaguĩ na hau thĩiniĩ ĩni no nĩ ragĩthondekwo na tũhopu nĩ gũkĩrĩka by the way kaguĩ nĩ yagĩrire yakĩagĩrire rĩ twarĩ mũgithi na kũu na inyuĩ one bas na nĩ wamenya hĩndĩ ĩyo nĩ mwandigire koguo ndokire ndĩkuĩte ta mũndũ ngari ũrĩkagio kamĩiguĩra tha by the time ũrakinya Gĩthũngũri watara kũrĩ ũgerire so maũndũ macio tono ithuĩ twĩna atongoria aya rĩ na no ithuĩ tũmaheaga itĩrĩ andũ nĩ malorage mũndũ ũrĩa ũngĩ gĩcande mũno ũrĩoe 300 no ũmenye mũtũrĩre waku ũguo ũraringa irima ũgĩthurano gĩgĩthira no ũkaringa it is true ĩrĩa mauma 3 rĩa 5 rĩa ngiri nĩwe na mũtũrĩre waku no coke ũkaririkanaga atĩrĩrĩ nĩwe mũgima nĩwe mwĩhokere ihinda-inĩ rĩrĩ ũkorwo ũgĩtua matua macio hetwa na twĩ hau watũthinĩkania nĩkĩ tondu riu wenda guita mwana na mai riu ri ni undu wa ciringi 1,000 ona tukia muthenya umwe na tukiria tukarora mundu ungituteithia wacha tuangalie yule kiongozi ambaye anaweza tusaidia tariu ri niguire mutongoria wa bururi iga ndeto ici cia Ebola ri ati ni urata uria wiho ni ndugu gatagati ga bururi wa Kenya na wa America uratuma tukorwo nake na nĩ matuteithĩtie mũno America they are our big brother and we love our big brothers however they shouldn't put us at risk our big brothers much as we love them nĩ marutire travel advisory kũrĩ mũraiya wao o rĩrĩa ũĩ wega mũno big brother oka gũkũ nĩ tũkĩona kanyamu kũrĩa gwa tourism rĩu nĩ maugire Kenya rĩ mũndũ ũrenda gũthiĩ no nga wĩna rwake tondũ nĩkĩ nĩ twaruta kĩ nĩ Ebola kana nĩkĩ na tũmĩrũrũngano akirio mararehe mururungano sini wao wanaleta riu tiho ndiragikwira ni urata ni big brother they are very big brothers na nitumendete tondu nio makiri kuo mbere itu ndio makigimarire mbere itu no na ningi ona brother yaku uria mukuru ri ona brother yaku uria mukuru wa Mbuire ndungire ka kurehere gikuo you cannot agacoka karuta mukana gwake ndagoke titwana twake tutigoke gwaku no ni urenda cousins ciake ri ciuke ithondekerwo kuu gwaku it is not fair na tondu State House ino ni nene neri ugitiri mwega ri ona na haria kianda haria kianda haria harathario hatuikera Hyperion ni handu hau ni tuthia makiria ki kuoko aboreta muna hau ni hagaywo wega hekirwo nginya iguru hari ni nene nyamu iyo ingiaku hakuhiriria hau tutonaga ona huko tondu we nona gwiki nyumba kinene nginya kuria gutakagwo ngorofa ndukonekeria hari andu maikaraga kihema hau hari handu hangi ako kanyumba kega muno kangi accommodate utangirithana ka infectious diseases no giteri we turageria kugweta ikoragwo kuria Kenyatta na kuria kungi o tukione kiwanja gya gwaka kanitha kuoi no kia kiria tungiaga na nĩ wĩtia atĩ tũtirĩ na ũhoti wa gwaka kĩrĩa ona tũtahetwo mbia nĩ America twĩ na ũhoti watũngĩkĩamba kuoya affordable ĩmwe ndĩku housing tũrutĩre mawĩra mau kuo kamũire kũmenyekera heo ũmenya nĩ tũrata tũu nona tũtũgũ rĩu tũratumwo na hau twanjagĩrĩria ũguo ũrona gũgĩkwo kũu kwĩna ithurano by the way rĩrĩ rĩngĩ mũgakora atĩrĩrĩ ũguo ta itherũ twaheana kambĩ ya jeshi harĩa mbere biũ harĩa igũrũ biũ rĩ akĩrĩ kĩũndũ ta kĩu mwĩkĩte inyuĩ mũtateithĩtio nĩ mũndũ ani arĩ kanda yetagwo Mobutu Sese Seko Mobutu Sese Seko rĩ ndwĩrĩ yĩte mbeca nyingĩ mũno kũrĩa DR Congo na nĩo mateithĩrĩirie Congo gũkinya hau nĩguo ũramĩona they are the people who made it very poor oyaga mbeca agathi nacio akaigithia nako andu ake makahũta bara ikiambia gũ collapse ciana ikiambia gũkua nĩ ng'aragu gĩthomo gĩgĩ collapse no
mabũrũri marĩ arĩ matiramu scold akina Belgium akina France they didn't matiramuria they have other interest yeah. No ni maramwita na makamugeithia na makamuhe nginya honorary kuu ni uri ari mundu mwega no gukwa coka ri ni mundu mũru mũno tutikae gukinya hau it does not go there hako heagwo honorary na ithu tugatigwo tukinya no tocio turathie tugitumaga ri kuma harĩa thĩ mũno na ndukanaire gĩtĩo na gĩkinini atia kinya kiu muheaga MC kwaje gure gite kinene muno kinene na kiavata muno na kiavata kiu gikubataire ugo gikuhurira oversight ya mabilioni mamothe oigua matigagirwo count no nawe uthiaga ukarora mundu atikani wa hanyu kani neighbor kani muhoya na gacumbi tiga itheru ri mukona rio ndetori ithiragira itheru-ini riri rengere my friend re oh yes my friend Ciana nyingĩ itũraga itarĩ na maithe ciaciarirwo mĩthingi-inĩ ya maheni maithe mao marĩaga na makanyua ũrĩa thirĩ ũyũ wora tũtarĩ wonu na nĩkĩo tũrata no nginya menye wokatia tũrata no nginya ũrata ũyũ thimo namwĩtire tũhe thĩna mathĩna
wetagwo David Kigomo kiumira na rũu rwake rwetagwo ũrata nĩ ũthimwo na rũratukinyiria wega thinacara ina ndagĩka 48 tũgĩthiĩ na mbere na gũcũgacũgwa Geto Abui wa Gĩthongo handũ-inĩ Hanjũgũ na wa Wairimũ na ndirĩ woika na niĩ njĩtagwo Karwĩmbo mũkũrinũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra hatirĩ ũndũ tanganja tũkwamba gũthiĩ kũrĩa matemo-inĩ ma mohoro tũmenye Fidelis Wang'ang'a atũharĩrĩirie kĩ igĩkinya thaa 1 mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda Fidelis Wang'ang'a nĩ egũka atũtambũrũkĩrie maya na mangĩ maingĩ nĩ egũtwĩra atĩ arutwo kenda arĩa mekũĩirwo mahĩtia ma gũcina thukuru wa utumishi mekũrara rũmande metereire mwerekera wa igoti mũthenya wa rũciũ thirikari kuga gũtirĩ mũrwaru ona ũmwe wa Ebola ũnyitĩkanĩte bũrũri-inĩ gũkinyĩria rĩu na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku mũthĩ wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mũthĩ wa kũhĩtana na indo iria cithondekagwo na mbakĩ nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ Fidelis Wang'ang'a nĩ eharĩirie mũno nĩgetha oke atũtambũrũkĩrie cikĩhanda wega thaa 1 ĩrĩa rĩu yatigaria o ndagĩka 11 macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda Inoro FM Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamu Inoro FM Icenio rĩa thũgũri tũkĩmũrĩka thũgũri na njĩra nyandandũku ũthereme biacara-inĩ yaku ndakwithia muthikiriria wa ceceni yaku na we Inoro FM ithaa nĩ rĩa gũcenia thũgũri njĩtagwo Abui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki ithuĩ nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ biacara na ũrĩa ikoretwo igĩtwarithio na mbere mahinda-inĩ maya kwĩna ũritũ mũno makĩria ũkĩonekana nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ andũ arĩa makoragwo makĩrĩ na ũhoti wa kũgũra rĩu ũhoti ũcio nĩ ũthiĩte ũkanyiha nĩ gũkoretwo na cost ya igũrũ mũno ya kũruta biacara rĩu ningĩ ũgacoka ũkaga ngombo cia kũigana koguo andũ makaigua matingĩhota kuona ngombo na arĩa mona magaciona na thogora ũrĩ igũrũ na margin nacio cia faida igatuĩka no irathiĩ igĩcokaga na thĩ biacara nyingĩ ikitigĩtwo handũ haceke ha gũtua matua marũmu na mamwe matangĩendwo mũno makĩria mamwe marĩa mangĩoneka nĩ kambuni kuga nĩ gũkorwo ikinyihia aruti a wĩra angĩ magakorwo makiuga atĩ nĩ megũkorwo magĩtigĩrĩra atĩ indo imwe nĩ ciakorwo ikieherio na angĩ magekora ona matarĩ marakinya makinya-inĩ ma gũtua matua nĩ matahwo mathĩna-inĩ ta maya marĩkia gũkinya rĩ ene biacara nĩo makona ihinda rĩritũ mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũmanage kĩndũ gĩtagwo human resource cost tondũ ĩno nĩ cost ĩmwe ĩrĩa ĩtangĩkorwo ikieherio kũrĩ atĩa kana kũrĩ atĩa tondũ wĩra no nginya ũrĩrutwo nĩ andũ rĩu kĩũria gĩũkagĩra atĩrĩrĩ nĩ kweheria tũkweheria andũ nĩ kũnyihia tũkũnyihia arĩa mararĩhwo mĩcara ya igũrũ kana nĩ tũkwandĩka andũ ageni a mũkano arĩa mategũkorwo magĩtia mbeca nyingĩ kĩũria gĩkĩ gĩtirĩ hĩndĩ gĩkagĩa anja straight forward mũhũri wa biacara wothe nĩ aramenya ũguo tondũ hĩndĩ ĩrĩa watuĩka wacũthĩrĩria tu kĩndũ kĩrĩa andũ marainũkia atĩ payroll yaku nĩgetha ĩtuĩke nĩ yahũthahũtha nĩ wega ũkamenyaga atĩ nĩ gũkoragwo na maũndũ mangĩ maingĩ mũno ma bata ma gũkorwo ũkĩrora tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo institutional knowledge ũguo nĩ ta kuga mũrutĩre wa wĩra na mũtugo na ũndũire wa kambuni yaku ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere na nĩ arĩkũ acio mangĩhota gũkorwo makĩũtwarithia na mbere rĩu ningĩ nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo customer relationships no nginyanagia wĩcirie expertise kana ũtaaramu ũrĩa mũndũ ũcio enaguo na rĩu ningĩ ona ũhoro wĩgiĩ ũtongoria no kĩndũ kĩa bata tondũ kũrĩ maũndũ ũngĩenda kweherera no mangĩ magĩe ngarama ya igũrũ mũno koguo nĩ kuga tio nginya ũtuĩke kamũtaratara karĩa ũngĩgerera nĩ gakweheria andũ arĩa marathũkũma mĩcara mĩnene tondũ hau no hakũhe hihi karirifu ka ihinda no thutha mũtheri ũcoke wĩkore nĩ wekora nĩ wagĩa tu weakness ũtarahota gũthinga na rĩrĩa maũndũ marĩtuĩka nĩ magacĩra kambuni yaku ĩremwo nĩ kwĩrũgamia wega ithenya rĩa ũguo rĩ nĩ wega ũgakorwo ũkĩrora atĩ andũ arĩa marakorwo makĩruta wĩra rĩ productivity yao ĩkoretwo ĩhana atĩa kũrĩ mũndũ ũmwe ũngĩkorwo nĩ arathũkũma mũcara wa igũrũ no agakorwo mawĩra marĩa angĩhota gũkorwo akĩruta nĩ mawĩra maingaingĩ ti kawĩra kamwe nĩ mũndũ ũngĩhota kũgucĩrĩria wateja ingĩ na nĩ mũndũ ũngĩhota gũkorwo agĩtũma kambuni yaku yendie nĩ mũndũ ũkoragwo na ũhoti wa kũmanage maũndũ na njĩra njega mũno o nginyanagia system cia kambuni yaku no nginyanagia ũrore ũhoro wake na mũrutĩre wake wa wĩra mbere ya ũtuĩte matua tondũ kũrĩ andũ mangĩhiũkĩra gũkorwo magĩka retrenchments kahinda-inĩ gaka na makorwo magĩciria hihi alternatives ingĩ no ikorwo ikĩruta wĩra ũndũ ũngĩ ũngĩkorwo gĩka nĩ gũtigĩrĩra mũrutĩre waku wa wĩra nĩ wakorwo ũgĩcenjia tondũ mawĩra kaingĩ na kaingĩ nĩ ũthiaga ũgekora
ohoro uria wira urathii ugikuraga ni kwagia mawira maingi muno mathondekwo gitagati-ini na mangi makahana tari kuhana na mahananite mbere ya wiciritie kuguthukira andu umere mainuke ni wega wambe urori atiriri ni wira uriku ungikorwo ukirutwo ni uhanaine na wabici ingi ugatuika wira ucio urarutwo ni wabici igiri na no ucokaniririo utuike wira ucio ni warutika na wabici imwe hatari gutinda ukieheria andu wira na ningi mutaratara ungi ungikorwo wina uguni ni wa gutigirira ati kungikinya kwina kanya ga ukorwo kinyihanyihia mathaa ma wira murihanie na mathaa mwirane uhoro wa leave agreements na wicirie kana hihi no muhote ukorwo mukigia na njira flexible ya kuruta wira kumwe gukarutwo na mathaa kuria kungi ugakorwo wina andu wandikite matari hindi mariko magicenjio mbere ya ukinyite gutua matua ma kuingata andu mawira undu ungi ungika technology ni iroka na igoke kuite maundu maingi muno kwi motungata mamwe makoma makiheanwo na no makinyirwo ni gwikwo automation na haha niho uthiaga ukona either andu ni mehehera kana gwatuika na aria moka kuongerera ugi no taramu wa gutigirira wira no urathie na mbere ona ngorwo moko ti maingi to uria marakoretwo mahana hau uguo kabere ni wega ugaikaraga ugiciragia strategy ngitagwo reskilling na kana gutigirira mundu umwe ni arahota gukorwo akirutaniria mawira maingi mahekanya nigetha makorwo magithoma ona ngorwo biashara ni gukorwo igithie na mbere na aruti wira anini magakorwo maundu maria mahinya na mavata ni mararutika hatari handu haragia gatithio biashara iria iretuika no nginyanagia igeingate andu mawira-ini tondu ni kuri nginya makinyite kwenderio indo kana kuhurirwo ngengere ni wega ugakorwo ukirora maundu ma ndanduku makirite miaka na magakira mishara tori andu makoretwo magikana hau uguo kabere hihi ukinyetio ha ni uria economy kana uchumi uratwarithia bururi biashara-ini yaku mbere ya ukuite ngoro mbere yo hanyukiire kaundu kau ureciria niko kangiguteithia na ihenya muno gia na ihinda eta mundu ungiguteithia mutaramu na ucokanirie meciria na andu aku wira muone kana hari undu ungi ungikwo tiga kufuta andu mawira ena hwaini mwega njitagwa Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki icenio ria thuguri tukimurika thuguri na njira nyandanduku uthereme biashara-ini yaku githaa kihana uguo ndakiigua icenio no riega kio githaa ni gigithiete uguthie niguo uona mathaa mari gukinya haha ri ithuĩ ti undu ungi tungiuga ni kuga uhoro na tucokie ngatho muno kuri muthikiriria tuge atiri ona kuoma no tukwiyumia tuturagio ni kwiyumia uguo muthikiriria ugitigwo na wega thengiu muno Ngai akurathime kuma riria twambaniriirie twatwarana nginya riu nituthire o gugitiriha Ngai atukinyaniria tugacemania haha muthenya wa rucio njitagwo Karwimbo Mukurino de wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira have a good evening njitagwo Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki handu-ini ha Njuguna wa Irimũ na ndacokia ngatho na thengiu muno Karwimbo asante yes riu tiga tugitiga rwimbo rukiina haha nake muturi wa muiro ndiramuona iria nigetha agitutware hau hangi atumenyithie ini one ho Gutura njaragia ma dire ngegerorero ndo githukangire ona gutuika thia nithuire mwaniriri kuua thogori mwenda guthama muthame ino mwenje na kanua kwa mwikirega kwiro ndikarie no munyune mbaru no mutingi na ngaro rio rithini wakwa tondu koronda kwa taigerio mabuku maria makiririkano ciana nikoigaga hari mugambo arithio ni muthuri muna ijaragia niguo ndega neno inyaniriria ndangathiria mibango yaku ndunya gitio yaragia tondu mibango yanyu tio itu ona iroto cianyu na cito itikihanaine nie no mwenje na kanua kwa mwikirega kwiro ndikarie no munyune mbaru no mutingi na ngaro rio rithini wakwa tondu koronda kua ndaigerio mabuku maya makiririkano ciana nikoigaga hari mugambo arithio ni muthuri muna
toto citotisia gukomaga kwa ngurwe kana nyunjure wa nyumba nene ta twinyamu tisia kuria ruiteki mugikagia matatha na magari makumbwa na matumbo makumbwa nino mwenje na kanua kwa mwikirega kwiro ndikarie no munyune mbaru no mutigi na ngaro rio thini wakwa tondu koronda kwa ndaigerio mabuku maya makiririkano ciana no ikoigaga harĩ mũgambo warĩtio nĩ mũthuri mũna. Otoria gũkĩaga rũcinĩ niĩ ndĩmwĩre riũa rĩkarĩbũra nduma ona kĩbi naguo mũtagetirie rĩrĩa njũĩ ciaiyũra ndaraca cianyu iaraga nĩo muone kĩũndũ niĩ no mwenje na kanua kwa mwĩkĩega kwĩro ndikarie no mũnyune mbaru no mũtingiu na ngaro rĩo rĩ thĩinĩ wakwa na nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ hwainĩ ũngĩ mwega nĩ Tuesday ya mbere ya mweri wetandatũ mweri igĩrĩ mweri wetandatũ tũgũtwarana wega nginya thaa 4 cia ũtukũ na ngĩkũririkania Ng'ang'a wa Njoroge ti Ng'ang'a wa Njoroge nĩ ainũkire nĩ Fidelis nĩ Fidelis wa Ng'ang'a ndĩrarora harĩa kamera-inĩ ngarigwo nĩ ũrĩa Gordon ekĩra nĩ Fidelis wa Ng'ang'a aging gracefully rĩu nĩ atĩrĩrĩ kwĩna mbia gũkũ cia cheza ũrathiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku kahinya star 779 hash star 779 hash rĩu na ndũrabatara gũkorwo na smartphone ndũrabatara gũkorwo airtime na data bundles na ũgathura option 2 na Inoro ũgacoka ũgathura option 3 cheza box mathandũkũ mana merĩ membia merĩ matirĩ no ciringi 99 na ihenya nayo tondũ ithaa rĩrĩ gĩthiĩ gũkorwo ngĩneana ngiri 10 star 779 hash na cheza ndigatha kwa mũtakinyĩtie mĩaka 18 nacio thina ũkuĩre meciria thaka na ũigĩrĩrĩki nĩ hĩtũkie rega telefoni BCLB license number BK 0000856 rĩu Fidelis wa Ng'ang'a atũmenyithie ũrĩa gũikarĩte gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri etagwo Fidelis wa Ngarĩ wa Ng'ang'a ngwĩciria ndautia rĩtwa rĩake na thũrĩga Ng'ang'a wa Fidelis wa Ngarĩ wa Ng'ang'a nĩwe wĩ gũkũ Fidelis wa Ngarĩ Ng'ang'a Mwangi Inoro FM twihaha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe hwainĩ arutwo kenda arĩa mekũirwo mahĩtia ma gũcina thukuru wa utumishi mekũrara rũmande metereire mwerekera wa igoti mũthenya wa rũciũ thirikari kuga gũtirĩ mũrwaru ona ũmwe wa Ebola ũnyitĩkanĩte bũrũri-inĩ gũkinyĩria rĩu na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ tũkũmũrĩka mũthĩ wa kũhĩtana na indo iria ithondekagwo na mbakĩ. We still do not have any reported confirmed Ebola virus disease case as of 1st of June. We join the people of Kenya, the health professionals, in saying no to this Ebola facility in Nanyuki or elsewhere within the territory of the Republic of Kenya. Sasa je, nchi kama hii bado inakufa na utapiamlo na malaria. Hizi magonjwa dogo muko na uwezo wa kupambana na Ebola. Ni mari murimu marwarire matari maingira thirikari-inĩ ati okiria giothe kiaregwo ni muingi gituikaga ni uhuru wekire nio mai na responsibility ya kuga tutigwaka Ebola centers Laikipia kana kuria kungi. Acha tupate tu justice ya mtoto wetu kwa sababu alikuwa kwa barabara akitembea. Amukira ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya ma hwainĩ ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe tũkwambĩrĩria igoti-inĩ kũrĩ igoti rĩa Naivasha rĩtanyĩtwo gũkaheana itua rĩa kana arutwo kenda
Athukuru wa airitu wa utumishi mwena wa Girigiri na Ikuru ni mekurekio na bodi kana mekuhingirwo thikũ 30 ta uria mwena wa thitango wendekithitie. Ekwirwo aya makinyirio igoti-inĩ riu ria Naivasha magikuruhanio na mahitia ma gucina nyumba ya toro na gucungirira ikuũ cia aruna 16 riria arutwo angĩ 79 matigirwo na nguraro. Maya magithie na mbere na wanyitite miroho-inĩ rwa githomo marathingata kugacirithio kwa ureri na mitugo undu umwe na motaro na ugitiri mathukuru-inĩ niguo kugiririria ciiko ici honge-inĩ cia githomo. Sam Njuguna agitwambiriria na riboti ino. Igoti-inĩ rĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo arutwo 9 a thukuru wa airĩtu wa utumishi Girigiri nĩkuo mekoroketio mang'etheirwo nĩ thitango ya gũcina nyũmba ĩmwe ya gũkomwo thukuru-inĩ ũcio mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru, ngero ĩrĩa yacũngĩrĩirie ikuũ cia arutwo 16. Especially after the release of the CCTV footage, security of the respondents. Mwena wa thitango ũkĩendekithia ekwĩrwo acio gũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 30 ciũkĩte na nĩguo mahote kũrĩkia ũthuthuria, makiuga ekwĩrwo acio mangĩrekererio maya gũkorwo magĩthoga ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere, kũrĩa o mwena wa thitango ugĩte ikinya rĩao kwendekithia arutwo aya kũhingĩrwo nĩ kumana na itũmi cia ũgitĩri. Your Honor, I pray that this honorable court finds that the reasons we have advanced are compelling enough to warrant the detention of the respondents for a period of 30 days at the Nakuru Children's Remand Home for their own safety and security. Nĩ ihoya rĩkorirwo rĩkĩnyitwo mbaru nĩ mawakiri a aciari arĩa ciana ciao ciahĩrĩire mũtino-inĩ ũcio, ĩndĩ nao mawakiri a ekwĩrwo acio makĩregana na ihoya rĩu, makiuga gũtirĩ na itũmi njiganu cia arutwo acio gũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo. Kip Koech Ng'etich nĩ ũmwe wa mawakiri a arutwo acio 9. It's not just a timid suggestion, it is a wishy-washy suggestion, Your Honor, and it will not derive a compelling reason. Riu igoti ritanyitwo gukaheana mwerekera muthi wa rucio kana 9 acio ni magakorwo makirekererio na mbeca baribari orona kana bodi kana magathie na mbere na kuhingirwo. Maya maroka rĩrĩa aciari mathingatĩtwo gukoragwo makigacirithia meikarire oro ũndũ ũmwe na ureri wa ciana ciao kuma o unini-inĩ wao. Ndagĩtarĩ Paul Wanjohi nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ gĩthomo. Ciari nĩwe mwarimu wa mbere. Mwana kanoka thukuru ũbatiĩ ũkorwo warĩirie mwana waku ũkamũhe mĩtugo mĩega, na ke thukuru oka kaheagwo guidance ĩrĩa yagĩrĩire na kaheagwo counseling ĩrĩa ĩmũkoniĩ. Nĩ uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Mercy Kioko na David Muchai arĩa nĩ aciari gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Nĩho mũciari nake arerwo aikara na mwana ũyũ wega, mwarĩrie umenye thĩna umagĩra ha, nĩ tũgũkorwo tũkĩrũnga mĩtugo ya ciana ici. Wazazi tunafaa kuwa na hiyo jukumu ya kuongea na watoto wetu kila mara, na mahali wako wanafaa kuwa wanafanyiwa pia counseling. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Kayole Embakasi ya gatagatĩ gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Riu tumurike ciĩgiĩ mũrimũ wa Ebola na ministry ya ugima wa mwĩrĩ yugĩte gukinyeria ũmũthĩ gũtirĩ mũrwaru ona ũmwe ũnyitĩkanĩte na mũrimũ wa Ebola gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki ministry-inĩ Mary Muthoni augĩte kaunti 23 nĩcio irĩ ũgwati-inĩ makĩria, aruti wĩra makĩria a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ makĩongererwo mĩhaka-inĩ. Ĩndĩ thirikari no ĩthiĩte na mbere na kũrutwo mahĩtia nĩ gwĩtĩkĩria gwakwo gwa gĩceceni gĩa gũtangĩkĩra arwaru a mũrimũ ũyũ kuma bũrũri-inĩ wa Amerika. Nina wa Kamũkwa nĩ ararumanĩrĩra na ici. We still do not have any reported confirmed Ebola virus disease case as of 1st of June. Nĩ mwandĩki rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Mary Muthoni na ũrĩa ugĩte gũkinyagia ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wonĩkanĩte kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa Ebola gũkũ ithimi 22 na iria cioetwo gũkinyagia ũmũthĩ ikĩonania itirĩ na virus ya Ebola. Gũkinyagia rĩu makĩria ma athii 66,000 nĩo mathũrimetwo iceceni-inĩ itiganĩte mĩhaka-inĩ ya kũingĩra bũrũri-inĩ gũkũ laboratory makĩria hamwe na atungata ũgima wa mwĩrĩ makĩharĩrĩria kũng'ethanĩra na ũgwati o wothe ũrĩa ũngĩyumĩria. The last 24 hours we have been able to screen 13,548 and cumulatively we have been able to screen more than 66,000 travelers. We have mapped a surge capacity of 118
healthcare workers that are on standby. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte nĩ nyitithĩtie thing'a mĩhang'o ya ũthuthuria na ũthũrimi wa andũ arĩa maraingĩra bũrũri-inĩ gũkũ kaunti cia Nairobi, Mombasa, Uasin Gishu, Busia, Kisumu, Bungoma, Trans Nzoia, Siaya, West Pokot, Turkana, Homa Bay na Migori ikĩgwetwo arĩ iria irĩ ũgwati-inĩ mũnene makĩria wa kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ angĩkorwo nĩ kũingĩra bũrũri-inĩ. We will continue deploying the healthcare workers at the ports of entry so that we can build on the capacity that is there. Equally, there are those counties that have been mapped out as either very high risk, others are high risk. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũrigitani ndagĩtarĩ Auma Oluga agĩtetera waki wa gĩceceni ya gũthaitĩrwo arĩa maracukĩrwo gũkorwo na mũrimũ ũcio Laikipia na kĩrĩa kĩrĩ rungu wa ũnyitanĩri wa thirikari ya Kenya na Amerika, akiuga bũrũri wa Kenya ũrĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene wa ũgitĩri wa mũingĩ o hamwe na wonjoria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya gatagatĩ mũno bũrũri-inĩ wa DRC Congo. We already quarantined 37 Kenyans who are from Congo Brazzaville. They weren't American citizens. Some of them CEOs, in this country who are having businesses that are supporting mines in DRC. Oro yukite riri mwandiki munene wa kiama kia DCP John Metho augite mung'ethaniro ni ureganite na mubango wa guoko wa giheceni kiu, akiuga thirikari ndirathingata miturire ya Kenya ona kana gukorwo na waragania ogwati uria ungigomera bũrũri. We join the people of Kenya, the health professionals, in saying no to this Ebola facility in Nanyuki or elsewhere within the territory of the Republic of Kenya. Kenyans' interest must come first, Mr. President. Hadi na mwisho wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi ni ejitogwo wainaina wa kamukwa. Na ikundi cia ahuranĩri a ihoto gũkũ bũrũri-inĩ rĩu irenda thirikari ĩrũgamie ngirimiti ĩrĩa ĩrekiranĩire na thirikari ya Amerika ĩgiĩ gwaka gĩceceni gĩa kũrigita arwaru a Ebola a bũrũri wa Amerika. Maugĩte nĩ ikinya rĩigĩte bũrũri wa Kenya hatĩka-inĩ kumana na ũgwati ũrĩa ũtigĩte makumi ma andũ makuĩte bũrũri-inĩ wa DR Congo. Marĩtie rĩrĩ igoti rĩrũgamĩtie kwa ihinda mũbango wa thirikari wa gwaka gĩceceni ta gĩkĩ. Jathani Kamau nake agĩtarĩria. Nĩ ahorani ihoto cia mũingĩ makĩrũngana thĩinĩ wa wabici cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ makuĩte ithandũkũ rĩa gũthika mũndũ na mũtharaba rĩandĩkĩtwo Ebola. Gũkũ mekĩrĩte nguo cia rangi mwerũ cia kũrigĩrĩria kũgwatio mũrimũ wa Ebola na macoka marĩkĩria taũni gatagatĩ ya Nairobi. Ahorani ihoto acio maĩtongorio nĩ Odhiambo Njiro na Joshua Nyanjom nĩ maugĩte matigwĩtĩkĩra kũrutithio wĩra kwa ũiguithanio gatagatĩ ka president wa Kenya William Ruto na wa America Donald Trump wa kũrigita raia a Amerika arĩa marwara Ebola mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. We do not want Ebola quarantine to be established in Kenya. Kama Ruto amekula pesa ya Trump akule huko peke yake. Wabunge wa Kenya mnafanya nini wakati mahakama imetoa ilani shughuli za Ebola isimamishwe na Amerika inazidi kujenga hiyo quarantine center? Kenyans have a constitutional right to be informed and consulted on matters that directly affect public health. Nimeri iranyitwo mbaru nĩ mũruna wao Julius Kamau makĩoneka kĩnyũrũri arwaru a Ebola Amerika gũtũmwo gũkũ bũrũri-inĩ o rĩrĩ ikĩro cia ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa Amerika cikoragwo cirĩ igũrũ cikĩringithanio na gũkũ bũrũri-inĩ. So many people have died. Then you are bringing Ebola to Kenya. We cannot take that anymore. Tunawaambia tunajua Kenya haina uwezo, hata Amerika yenyewe imeconfirm that hawana uwezo wa kukimu Ebola. Sasa je, nchi kama hii bado inakufa na utapiamlo na malaria na hizi magonjwa ndogo ndogo. Muko na uwezo? Je, muko na uwezo wa kupambana na Ebola? Nimaugĩte wona mendekithia macio mathi na mbere kũrutithio wĩra mekũrũrũgana nginya wabici cia ũbarothi wa Amerika gũkũ Nairobi. Nimacokete makoria rũhonge rwa igoti gũkũ bũrũri-inĩ kũrũgamia kĩimana gwakwa gwa gĩceceni kĩu gũkũ bũrũri-inĩ. Mahakama ni taasisi ambao wa Kenya ndio wamepatia mamlaka. Hao wako delegated power. Wa Kenya wako na residual power. Na hiyo ndio the ultimate power. Sisi tunaambia economy imetufinya Ruto. Hatuwezi kukaa katika quarantine tena tunatuletea Ebola. Gũkũ maya makĩoneka igoti gũkũ Nairobi nĩ rũgamĩtie gwakwa gwa ceceni ya arwaru a Ebola kuma nja wa bũrũri. Gũkũ rĩgĩathana mũingĩ ũhithũrĩrio angĩkorwo kwĩna ũiguithanio ro wothe wĩgiĩ gwakwo kwa ceceni ĩyo. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Na guo utongoria wa kiama kia Jubilee ni wiyumiritie gutetera mutongoria wa kiama kiu Uhuru Muigai wa Kenyatta ni undu wa kugiritanio na ngirimiti ya gwakwo gwa giceceni kiu gia guthaitira raia a Amerika aria marwara murimu wa Ebola.
Maobitha amwe thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza nĩo makoretwo makĩgiritania president ũcio wa kana, makiuga niwe wekirire kirore ngirimiti ĩyo. Ĩndĩ kĩama kĩu kĩa Jubilee gĩgĩtongorio nĩ mũnini wa mũtongoria Jeremiah Kioni na arũmĩrĩri akĩo kaunti-inĩ cia Gĩthii, Nyandarua, Nairobi na Murang'a mateterithĩtie atĩ ceceni ĩyo ndĩbatiĩ gwakwo gũkũ bũrũri-inĩ, makĩũria thirikari ĩtigage kwĩgwatia na Uhuru rĩrĩa mahobanĩrio nĩ mathĩna. Marĩtie marĩ mwena wa Kiambu-inĩ Murang'a, torĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki mũrũ wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira. Arũmĩrĩri acio kuma kaunti-inĩ cia Murang'a, Nyandarua, Nairobi, Gĩthii na Nyamira monanirie gũtetera mũtongoria wa kĩama kĩu Uhuru Kenyatta, makĩmwehutania na ngirimiti ya gwĩtĩkĩrio gwakwo gwa ceceni ya gũthaitĩra arwaru a Amerika mũrimũ wa Ebola gũkũ bũrũri-inĩ mwena wa Laikipia. Nĩ marĩ mũrimũ marwarire matarĩ maingĩra thirikari-inĩ, atĩ o kĩrĩa gĩothe kĩaregwo nĩ mũingĩ gĩtuĩkaga nĩ Uhuru wekire, nĩo marĩ na responsibility ya kuga tũtigwaka Ebola centers Laikipia kana kũrĩa kũngĩ. Andũ marerwo nĩ magwakĩrwo nyamũ icio, andũ mamũrũke na ngohe handũ atumia magire kugĩra mbuni hau. Hihi nĩ mũbango akĩrĩ naguo wa gũkĩrehe Ebola ĩgĩũke bũrũri-inĩ ũyũ nĩgetha gũkĩgĩe na lockdown, nĩgetha gĩthurano gĩtikanagĩkwo, kana hihi nĩkĩ kĩu akĩonete? Atongoria aya makiuga rĩrĩ nĩ itherũ ihunyũku kuona bũrũri wa Amerika nĩ ũregete arwaru a mũrimũ ũyũ kũingĩra bũrũri-inĩ wao, o rĩrĩ marĩ na mahinya na ũgĩ wa kũigana kũhũrana na mũrimũ mũthemba ũyũ nengĩ. Hamwe na maya, atongoria aya nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna kĩa mwaka wa 2026-2027 magĩcakaya ũngĩtuĩka watho nĩ ũkuongerera Kenya ngarama ya mũtũrĩre. Turamenya maũndũ maya mothe thirikari ĩreka, nginya kesi icio iraigua ciĩ bani magĩrĩire gũtũ distract, tũtigathome finance bill, tũmarenda mamĩkungĩrie wara nĩgetha ĩhĩtũke, tuthiĩ na mbere na kũrĩha magoti, tuthiĩ na mbere na kũnyarirĩka. Njĩtagwo Susan Maina na ndĩ mũteti Nyandarua, na hakinya nĩ ũhoro ũyũ ũgwĩtwo Ebola, twarũgamire na tũkĩrũgamia finance bill, na thaa ici niĩ nĩ ngwĩta o andũ othe o harĩa ũrĩ Kenya yarũma, okorwo nĩ kũrũngana okorwo tũrabatara gũthiĩ Laikipia nĩ tũthiĩ tũrũgamie kĩndũ gĩgwĩtwo Ebola, tondũ wa mbere gũtirĩ Mũkenya mũnini na Mũkenya mũnene, and hii kitu inatu affect sisi wote. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Joseph Wachira. Tũgĩtigana na icio rĩu reke tũgũkĩra riboti ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrongoreria thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, na mũthĩ wa kĩmabũrũri wa kũhũrana na ũhũthĩri wa mbakĩ na indo iria ithondekagwo na mbakĩ wakũngũĩrwo tarĩki 31 mweri ũcio tũratirĩire wetano, na mwaka ũyũ rĩtana rĩrarĩ kũhithũria ũrĩa kambuni iria ithondekaga indo ici cirahũthĩra njĩra itiganĩte kũgacĩrithia wendia wacio. Na ona thutha wa mawatho matiganĩte megiĩ kũramata thũgũrĩ ya mbakĩ na thigara kũgathĩkwo gũkũ bũrũri-inĩ, mawatho mau matikoretwo magĩthingatithio na njĩra ĩgwete. Atarani nao mathiĩte na mbere na kũruta mĩkana ĩgiĩ mogwati marĩa maumanaga na kũgucia thigara rĩrĩ kũrĩ na mbakĩ cia kĩrĩu irekĩrwo mĩcamo ikĩgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ na njĩra nene. Simon Ngure nĩ aratarĩria. Ũkũngũĩri wa mũthĩ ũcio mwaka ũyũ ngathĩ-inĩ ya kĩbũrũri ũrekĩkĩire mwena wa Migori, ona gũtuĩka ngwatanĩro ya ahũrani ya ũhũthĩri wa mbakĩ nĩ yathaganirie gĩikaro mwena wa Nairobi. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩyo Joe Gĩtarĩ agĩkinyĩrĩria bata wa gũkũria irio handũ ha mbakĩ na ũhũthĩri wayo. A lot of land is being wasted. We have tobacco grown in parts that are supposed to be producing food. And these are the same areas that are talking about food insecurity, malnourishment. Children in those areas really suffer. So it is the right time that the government should actually look into the issue more seriously. And that's why we are saying it's good that we even have officials from WHO headquarters in Geneva in the country together with us in Migori, just celebrating the successes that we've had in Migori concerning farmers shifting from tobacco farming to economically viable alternatives in what we are terming as tobacco-free farms project. Rachel Kitonyo nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩhũrana na ũhũthĩri wa mbakĩ, haha agĩtarĩria mogwati marĩa maumanaga na ũhũthĩri wa mbakĩ. Out of the number of total deaths that we have, 16% of them can be attributed to tobacco use. Non-communicable diseases, which are diseases like cancer, heart disease,
respiratory diseases are currently taking up 45% of bed occupants in Kenyan hospitals, and about 35% of those patients are either current or former smokers. And so in terms of the burden to the health system, because a lot of these diseases cost a lot of money to treat, and some of them end up being fatal. And so all of these costs are being borne by the Kenyan health system. Augite aremi a mbakĩ nĩ mabatie kũgarũrĩra ũkũria wa mbakĩ na ithenya-inĩ rĩu makũragia irio iria cingĩtuĩka cia kũguna mũingĩ kĩmwĩrĩ. And so when we look at Kenyan data, acreage under tobacco has shrunk from about 19,000, it's now hovering at about 14,000, and the trend is that it's going to go downwards. Globally, we have observed the same trend. And so for the farmers in Kenya, what was once marketed to you as a cash crop is no longer a cash crop. Even the Ministry of Agriculture no longer promotes tobacco farming. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Simon Ngure, na ndeto ĩno nĩyo ngwenda tũkorwo tũkĩrongoreria thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ tũkĩmũrĩka ũgucia wa mbakĩ kana indo iria ithondeketwo na mbakĩ ta thigara, no ona mũno makĩria nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩrongoreria ũgucia wa mbakĩ cia kĩrĩu iria ciũkĩte, na mũno mũno igakorwo ikĩhũthĩrwo nĩ andũ ethĩ, ciretwo e-cigarettes kana vapes. Ndiũĩ kana we nĩ ũciguĩte kana ũgaciona, irekĩrwo mĩcamo imwe, ona nyingĩ ciacio na itiraruta ndogo ta thigara iria tũroĩ na hau kabere, na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mogwati marĩa maraumana na ũgucia wa mbakĩ ici, ona ningĩ hihi tũmenye mogwati marĩa mbeũ njĩthĩ marakorwo magĩkuruhania namo rĩrĩa matuĩka nĩ mambĩrĩria kũhũthĩra indo ici, na ti indo cikĩrĩ na raithi ũguo mũno. Ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitana, no nyende kũigua woni waku na ngacokia ngatho tondũ nĩ njũĩ nĩ ũthiĩte na mbere na kwanyandĩkĩra ndũmĩrĩri. Kwĩ andũ na marauga nĩ mageretie gũtiga kũgucia thigara makaremwo, na hwainĩ wa ũmũthĩ twĩna mũtaramu ũrĩa ũgũtũteithĩrĩria makinya marĩa tũngĩkorwo tũkĩgerera. Ĩndĩ rĩu tũkĩamba gũtigana na icio, tũthiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga na mũgomo wa aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ ũthatire, na thutha wa amwe a aruti wĩra gũthiĩ wĩra-inĩ ta mũtugo o rĩrĩ maratanyĩtwo kwambia mũgomo. Aruti wĩra aya maratetia gũcerithagĩrio mĩcara, kwaga kwambatĩrio ngathĩ, ũnyihu wa aruti wĩra na rĩera rĩũru rĩa ũruti wa wĩra mathibitarĩ-inĩ. Johnson Mũrĩithi nĩ athikĩrĩirie makaya mao. Tuwira thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ makorirwo magĩthiĩ mawĩra o ta mũtugo, ona thengia gũkorwo nĩ marugĩte mũthenya wa ũmũthĩ megũkorwo magĩthiĩ mathibitarĩ na makorwo matekũruta wĩra kũrũmĩrĩra thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo ũkĩmagũmĩra. Tũkoretwo tũkĩaranĩria namo nĩ mugĩte nĩ makoretwo makĩbĩtũkĩra mavinda maritũ thutha wa gũkorwo magĩcerithĩrio mĩcara, angĩgũkorwo nginyagia matekũvĩcio ngathĩ na rĩngĩ magakoragwo makĩruta wĩra mũritũ. Gũkũ angĩ makiuga nginya kĩama gĩa kũmatetera nĩ gĩakorirwo gĩkĩninwo binya nĩ thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga, kuona mbeca cia gũtwara thĩinĩ wa kĩama gĩa kũmatetera rĩu itikoragwo igĩtinio. Gũkũ angĩ makiuga nginyagia mao nĩ athigani na mabota gũkorwo makimathigana nĩ ũndũ wa gũkorwo kũrĩ naguo ũrigitani no gũkorwo ũgĩtharara mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ira thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩrakorirwo ĩkĩarĩria andĩki a mohoro, gũkũ chief officer Mũrĩithi Nyaga akiuga maũndũ marĩa marakorwo makiuga nĩ megũkorwo makĩrorwo. Maragia ũhoro wa aruti mawĩra arĩa twĩtaga casual workers arĩa mĩcara yao ĩracereretwo, no tũkwenda gũtarĩria tũkauga ũyũ ti wendi wa thirikari gũcerithĩria mĩcara ya aruti mawĩra, nĩ kaũndũ kaumĩte o national government. Thatũ nĩ ũhoro wa promotions na designations cia aruti mawĩra ma Kĩrĩnyaga. Gaka nĩ kaũndũ karĩrĩtie ihinda inene mũno, no nĩ wega tũkĩmatangacĩra kũmera atĩ thutha wa maũndũ acio mothe kwarĩrĩrio, thirikari ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩkĩrĩte budget. Budget ĩrĩa tũrabeanire kũrĩa assembly ya mwaka ũyũ ũkĩte wa 2026-2027 kwĩna budget, na nĩyo tũgũkorwo tũkĩhũthĩra gũpromote na kũdesignate aruti mawĩra ma Nairobi ma Kĩrĩnyaga. Nĩ ũndũ ũrakorirwo ũgĩkindwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩwe Bosco Gĩcangi. Mĩcemanio tũgeka na health facilities ciothe, the committee maciama nao tukacemania namo na tukĩiguanĩra ũrĩa marenda na issue ya mbere ya promotions, tondũ ona hospital managers nĩ magĩtwĩrire the challenges makoretwo nacio nĩ demotivation of those health workers, na nĩ tũkũmapromote by July tũkorwo tũmapromotete latest August, tondũ gũtwambĩtũkia budget ĩrĩa already assembly. Inoro FM kuma thĩinĩ wa thibitarĩ wa Kĩrũgũ ya kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi.
Mũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũingĩre Mombasa County. Mũtongoria wa kĩama gĩa Safina gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Jimmy Wanjigi rĩu aroiga atongoria kuma mwena wa mũng'ethanĩro mabatie gũtarĩria mĩbango na mĩtaratara yao ya gũteithia Akenya mangĩkoya wathani. Mambo ya opposition, hata sisi tuko kwa opposition na mushike vizuri, lakini twasema opposition iwe kitu ya wananchi wa Kenya, si kusema tu one term, two term, no term. Hiyo ni maslogan kama ile ya Hustler Dynasty, kama nini. Wanjigi ũrĩa warĩtie mwena wa Mombasa thutha wa mũcemanio na mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mĩbango ya ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, aroiga ũteti wa mĩario ti mũiganu, ĩndĩ atongoria mabatie kuonania kĩrĩa magĩkĩra mũingĩ wona macagũrwo gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Twasema tuzungumzie mambo ya wananchi wa Kenya, ile kitu ambao inasumbua wananchi wa Kenya. Kahinda-inĩ kau Wanjigi nĩ athiĩte na mbere na kũmenereria thirikari nĩ ũndũ wa gwakwo gwa ceceni ya mũrimũ wa Ebola mwena wa Laikipia, akiuga thirikari ĩbatie gũtĩa watho wa igoti ũrĩa ũrũgamĩtie waki wa gĩceceni gĩkĩ. Hata Trump amekataa mambo ya quarantine huku kwake, anasema Waamerikana wawezi kufika huku kwake kama uko na hiyo Ebola. Sasa tunawaleta hapa nini? Hiyo ukarimu ndio ulileta ukoloni hapa. Hiyo ukarimu wa Mwafrika, hiyo tunaipinga kabisa. Ndeto Kĩmũrutio kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Rĩu nĩ tũingĩre kaunti ya Naikuru. Aikari a itura rĩa Tembea na Yesu mũhaka-inĩ wa Moro na Kureso ya Rũgongo nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Naikuru kũmathondekera itawa rĩrĩa rĩmũrĩkaga itũra-inĩ rĩu, makiuga nĩ rĩahorire na ũguo gũcangĩra nduma nene. Niĩ ndimenya ngiuga gũkũ no Moro town. Oguo kwanja murika mwizi ĩno rĩngĩ nĩ ĩkoragwo rĩngĩ gatũrehera jamu, rĩngĩ nĩ horire haha igakorwo hena nduma. Matũrorere murika mwizi ta ici matwĩkĩre kũgĩe na right nĩgetha tũhote kuonaga ũtheri, tondũ twacagũranire no tuona ta tutacagũranire. Maugĩte makoretwo magĩtirikwo makĩrwo marĩ Kureso ya Rũgongo, rĩrĩo maugĩte makoretwo magĩikĩria kura gĩcigo-inĩ kĩa Moro, na koguo harĩ bata atongoria a Moro makorwo makĩmarũmbũiya. Na gũtirĩ hĩndĩ ngacenjia kura yakwa ndĩmĩtware gũkũ kĩrĩa cirikwo niĩ ndĩ wa Moro na ngũtũra njikagĩria kura Moro. Andũ akwa makauga atĩ tũrĩ akurucoiri, ithuĩ tũrĩ aku Moro na tũikagĩria kura Moro. Kanjũra wa Moro nĩwe njagũraga na mũmbunge wa Moro, niĩ ndathiĩ gũcagũra mũmbunge Kristo. Ndeto Kĩmũrutio kuma Tembea na Yesu mũhaka-inĩ wa Moro na Kureso ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu County. Twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Bũrũri wa Kenya ũrĩ na ũnyihu mũnene wa manathi arĩa mohĩgĩrĩire harĩ ũrigiti wa ironda iria cioyaga kahinda kũhona. Ataaramu a ũrigiti makiuga kũrĩ na mwanya mũnene ũrĩa ũrabatara kũiyũrio nĩgetha gũtigĩrĩra arwaru taya matirĩkoragwo hatĩka-inĩ. Unaweza imagine mgonjwa anataka kwenda sokoni, anataka kushughulikia watoto wake, lakini akona kinonda inanuka mbaya, hawezi maintain hali yake ya kujisaidia. Ni area mzuri sana yenye nurses wanataka kujitolea zaidi waweze kusaidia wagonjwa. Daktari Anthony Kamau kuma thibitarĩ mũnene wa KU augĩte he bata ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũnyitanĩra na thirikari cia kaunti harĩ kũheaga manathi mathomo ma mahinda kwa mahinda nĩgetha kũgacĩrithia ũtungata wao. Tungehimiza serikali ione vile inaweza weka mikakati ya kufanya training ya wound care nursing ienee zaidi, wapewe hiyo nafasi ya kuhudumia wananchi. Ici nĩ Ndeto Kĩmũrutio, Inooro FM Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Macio nĩ mũtugo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Asanti, na tugacokia ngatho mũno makĩria kũrĩ andĩkĩtwo mohoro nĩ ũndũ wa gũtũmathĩra ndeto kuma matũra ngũrani, na nĩgetha tũgagĩikara tũtaũkĩirwo nĩ ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere na kũhanĩka kũrĩa matũra-inĩ maitũ. Thaa ĩmwe rĩu nĩrĩkĩtie kũrugia ndagĩka 27, njĩtĩkĩria na gĩtĩo kĩnene tũkorwo tũkĩrika tabarĩra-inĩ ya ũtaũku-inĩ wa ũmũthĩ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na hwainĩ wa ũmũthĩ turenda gũkorwo tũkĩrongoreria ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na tũranyitanĩra na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ
ruria muthenya wa Sunday rwa kunguyagira muthenya uikaine ta World No Tobacco Day, na ona bururi wa Kenya ni wakorirwo kinyitanira thiini wa mambura mau ma World No Tobacco Day maria mathaganirio kibururi kuria kaunti-ini ya Homa Bay. Na thiini wa ukungwiri wa mwaka uyu ri ruhonge ruru rwendekithitie maundu maigana ona makorwo makirumbuiyo. Wa mbere ni uria kambuni cia uthondeki wa indo iria cigithondekagwo na mbaki cikoretwo cicenjetie muthondekere wa indo icio, na nigetha igakorwo ciina micamo, ciina mbagiti iraguciriria, na gukagia na mithemba mieru muno ya ndienda guciita thigara tondu riu ndungiciita thigara tondu icio na itiraruta ndogo, no ni indo icio cithondeketwo na mbaki na ni indo iraguciriria andu ethi aingi muno makiria. Ta riu ungirora mbeu njithi aria hihi mathia nyumba-ini cia ikeno kuria mathukuru-ini kana o kuria makigomanaga ni undu wa maundu mao, ni ugukora makigucia nyamu ciretwo e-cigarettes. Ndiu kana we ni uri uragomana nacio. Kwi nyamu ciretwo vape, nyamu ithondeketwo wega muno na thaka muno, iraguciriria maitho, na ona ukigucia citiraruta ndogo uria thigara ikoragwo ikiruta ndogo, na imwe ciacio irahuthira thitima kana mahiga cigakorwo cikiruta vapor, nikio iretwo vape, na makagucia vape iyo na nacio ingi cigikiritwo tumikebe tuthaka muno tunyamu twega muno, tumwe tuhana karamu, he tumwe kuona tari ka lipstick, na ona mundu akekirite ha kanua-ini ndungimenya ni gatu utangikorwo utaukirwo wega ni mithemba ino ya mbaki. Ndo riu ri ataramu ugima wa mwiri marauga gukorwo ati mihiriga ino mieru ya mbaki ici ni iraguciriria andu ethi, noguo turathi na mbere na kuiga muingi hatika-ini. Tondu wa mbere ungimathikiriria marauga taru mugucia wa thigara ni tuwi thigara he uria tigaga hihi kanua gakinunga, ona iromo ni ukuona iromo icio ni in fact mugucia wa thigara ndungirigwo muno na umenyaga na iromo kana rurimi. No riu ici mihiriga ino mieru igakorwo iragutigira kamucamo kega kanua, nduranunga kanua, na ti kaundu karatuma wigue riu to gutiga. Na makauga ni ugwati muno tondu mogwati maria meho na ugucia wa thigara na mihiriga iyo ingi ya indo ithondeketwo na nicotine ndicenjetie. Turari uhoro wa mirimu ta cancer, mirimu ya ngoro, mirimu ta stroke, mirimu ya kuhuhia, mahuri kurehe thina, ona thina ona wa kanua na kini gia kanua na magego. Mathina ta macio maticenjetie ati tondu thigara kana mbaki ici ni ciakorwo cigithondekwo no nduraguciriria maitho kana uraguciriria andu ethi. Na ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thi rurutite riboti rukauga andu matanyihire milioni 8 ni makuaga oro mwaka kumana na ugucia wa indo ici. No kimenye ona andu aria matagucagia no makorwo me exposed, ona no makoragwo ugwati-ini. Bururi wa Kenya ni ukoretwo tacukitie makinya maigana ona ma gukigeria ku discourage andu kugucia tondu no tura acknowledge ati wi kwambiriria mutugo ucio ni utwikaga addicted, na ti undu muhuthu ona hanini gutiga, noguo ona tukiariria maundu maya tutirakorwo tukijaji mundu, no gwetha hihi mwerekera wa uria mundu hihi angikorwo ni egukorwo handu safe. Bururi wa Kenya ni gukoragwo na smoking zones kana kundu kuria mundu agirirwo ni gukorwo akiguciria thigara, na ohoro wa gukorwo thigara iki advertisewo no wakorirwo ugikirirwo mikana iganona. Ona ohoro wa gwikiraga thaini ironania mogwati maria maumanaga no gucia no ndu ukoretwo ugathikitwo. No kiuria ni atiriri maundu maya
ndimagiragiriria mundu gukorwo akigucia. Undu ungi ni ati andu aingi mekorire mutugo-ini uyu matekumenya hihi ni ukumarikia handu hariku muno haria kuma hakoragwo hena uritu, na ni makoretwo makigeria kuma mutugo-ini ucio no makaremererwo. Na hwaini wa umuthi twina umwe wa atarani matambulikanite muno uhoro-ini ucio wa addiction wa dawa, na to thigara, ni dawa cia kurevia na dawa cia mihiriga yothe, na ni gukorwo agituteithiriria hihi mundu irima-ini ta riu angikorwo na ni akoretwo akiririria gukorwo akiruta uria angikorwo agika. Indi no tugukorwo na umwe wa mbeu njithi aria mekorete mutugo-ini wa kugucia mbaka icio cia kiriu ndarakwira uhoro wacio, na tutaririe hihi niki kiraguciriria anake aingi uguo gukorwo makiingiria uhoro-ini ucio wa kugucia e-cigarettes kana vapes icio, na niki kana hihi ni marakinya handu mundu akaigua no ende gutiga. Wa keri, hihi ni mataukirwo ni ugwati uria umanite na kugucia indo icio. Utauku na ngacokia ngatho kuri we uthiite na mbere na kunyitanira na nie. Ndiona maoni ni maingi muno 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 kuma kuri andu matiganite. Tariu mundu gwitwo Ng'ang'a wa Kamukabi Goda arauga atiriri rimwe wonaga mundu akigucia thigara no handu ha gukorwo akienjoy kana agikenerera no gukorora na maitho ni matunihire ati agakira akeuria ai arakigucia yake agikorwo no gikororera muhe maitho ni matunihire iromo ni ciumire. Ucio ni Ng'ang'a wa kuria Kamukabi. Haya, mundu gwitwo Ngige wa Ruku-ini nake arauga mbaki ni ugwati mwiri-ini wa mundu na ni irehaga cancer. Nake Panel Wainaina wa Kireraja ni nyingi muno campus, it is true kwanja icio cituraria uhoro wacio cia kiriu ni cingihite muno muno thiini wa mathukuru maitu ma colleges na thiini wa ma university. Ni irarehe mirimu mingi no korwo ni irahuthirwo ni ugwati hari ugima wa mwiri ucio. Nake ni Mark Mwangi kuma Mikuyu. Icio ng'eni guku gwitu itikinyite. Ucio ni mwaneki wa muturi kuma Dife Mukuru-ini. Wina ma mundu gwitwo mwaneki tatwirangia toko ni utacioi wega, especially handu hena eko ni muri gathukuru ka mbeu njithi handu tatwirangia endia mbaki tioru ahuthiri nio marahuthira uria gutagiriire tondu mundu arikia kuhuthira akuraga kuri miaka yake. Ucio naguo ni woni wa Gado wa Fuda kuma Kimunyuru. Haya, Kenya benginyi hau jiona ihinda ni guthoma ndumiriri ingi iria undumiire. Indi ru gwenda tunyitanire na mwandiki witu Moses Ngige na umwe wa mwanake witikirite kwaraniria na ithwe na tutigukorwo tukimutengura, ni tukumugitira na tucokie ngatho ni undu wake gwitikira ona kwiyumiria na kwaraniria na ithwe. Atwire ambiririe mutugo ucio wa kugucia mbaka icio ri na atwire uhoro wa mbaka icio cia kiriu maragucia muno muno membe unjithi na kana ni makuranite ugwati wacio. Karibu sana Moses Ngige mwina mugeni ucio witu. Ni ngatho muno Fidelis de tauni-ini ya Thika, na haha ndina umwe wa mwanake na uria ni murutwo thiini wa thukuru imwe ya ngathi cia iguru guku tauni-ini ya Thika, na ni undu wa itumi citiganite anjira ndekwenda hihi akimenyekane ni undu wa itumi citiganite, koguo ni tuhitha thauti yake. No nyende wambiririe unjire niki giatumire niki gia kuguciririe thiini wa kugucia thigara na muno makiri ici turakiuga ni cirakihuthika thiku ici cia vape. Reke njuge ni thigara ya mbere ndaguciria about 6 years ago, na ni undu wa murata wakwa murata ona thaici no murata wakwa tumenyanite kwa hinda inene, na uria twekaga twathie hando twathie ringi twagikunda kindu
akanjira he gathigara getagwo double switch tena gakorwo gekega muno kau niko twathiaga ngona ngahura ta ĩmwe ũguo igĩrĩ na afterwards ngĩambĩrĩria kuona aya magucagia shisha kare kaundu kena starehe njega muno na ngĩkĩambĩrĩria kũgucio na shisha at first ndiakĩmenyaga but ngĩgĩthiĩ ũguo nginya ngĩgĩtuĩka ta ngĩtuĩkire addicted kũgucia nginya shisha. Kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO maruga atĩ kambuni nyingĩ cia thigara nĩ ikoretwo ikĩhũthĩra hihi indo ciragucĩrĩria mũno makĩria mbeũ njĩthĩ, hihi we wanekora mũtego-inĩ ũcio? Reke njuge ũngĩrora thikũ ici e-cigarettes kana nĩcio vapes na ũngĩrora nginya bongs iria cirathondeka shisha ciroka we ci nyamũ thaka cigekĩrwo ma flavors mangĩ flavors uta yani ndũngĩigua karĩ thigara ũragucia ndũngĩigua karĩ kĩndũ kĩũru ũragucia ndĩrakũ affect na ũratigwo na kamũcamo kũrĩa kanua ti ta tene atĩ ũrĩa tuonaga atĩ no amenya tũkĩrereirwo kũrĩa icagi-inĩ ũkaigua mũndũ ũnyuaga njiri aranunga nginya ciande angĩtiga kĩgoti ngari-inĩ yaku gũtingĩikarĩka angĩkũgeithio kũnunga mũthenya mũgima kana akũnengere mbeca akũnengere ta noti ũguo reke ngwĩre ũgũtũrwo ũgũtinda ũkĩnunga nginya rĩrĩa ũrĩtigana na mbeca icio bathikũ ici rĩ ici cigarettes na macica ndũraigua ũkĩnunga ona hanini tondũ ndũrĩ na direct contact nayo. Hihi we wita mũhũthĩri wa thigara nauga o kuma mĩaka 6 mĩhĩtũku nĩ ũĩ mogwati marĩa mokanaga na kumana na mũndũ ũragucia thigara? Reke njuge of late nĩ ngoretwo ndĩ aware atĩ ũgucia wa thigara kana ũhũthĩri wa nicotine nĩ ũratu expose kana ũka expose ahũthĩri kwĩ mĩrimũ mĩingĩ na mũno makĩria cancer ũkarehe mathĩna ma mahũri ũkarehe maũndũ ma ngoro gũkorwo ĩkĩrĩ na thĩna na kwĩ cases iria cikorwo cikĩrĩ extreme mũno ũrĩa ũkaigua mũndũ nginya no nĩanyitwo nĩ stroke so ndĩ aware mũno ũhoro wa risks ici. Mbeũ njĩthĩ ingĩ tawe maugaga rĩngĩ vaping kana icio cia electronic nĩ njegega gũkĩra ici ingĩ ciĩna ndogo ĩno ĩngĩ ya kũgucia hihi na kanua na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Iwe wacithima ũguo nĩ wonaga ta hena ngũrani? Reke njuge well thigara nĩ thigara either ĩkĩrĩtwo e-cigarette-inĩ kana shisha-inĩ kana vape-inĩ nĩ thigara tũkĩrĩa ũragucia rĩ ti kĩrĩa ti encasing ĩno ĩkĩrĩtwo ti harĩa nyamũ ĩyo ĩkĩrĩtwo ũragucia content ĩrĩa harĩa na content ĩyo ĩrathiĩ kũ ĩrathiĩ mahũri-inĩ maku koguo gũtirĩ na difference na ũrĩa ũragucia ĩrĩa yumĩte harĩa mũgũnda gũtirĩ na difference ũrĩa ũragucia njiri na we ũragucia nginya vape. Thengio kũgucia thigara gũkũ gwaku kũhutagia atĩa mũtũrĩre waku wa o mũthenya rĩngĩ kĩmbeca andũ arĩa ũikaranagia nao mũtũrĩre waku ũkoragwo hana atĩa? Reke njuge ũndũ njũkĩte kũrealize nĩ atĩrĩrĩ ũngĩtuĩka addicted mũno na indo ici substances ici na makĩria thigara wĩigua hingo ciothe no wanyota na kũnyota nĩ atĩ ũgũcoka mũhuko koguo mbeca nyingĩ mbeca ũngĩhũthĩra na maũndũ ma kwĩyaka na maũndũ mangĩ ma bata ũkoragwo ũrathiĩ kũihũthĩra na nyamũ ici ta rĩu ũngĩthiĩ ũrore maũndũ ma shisha ĩna goro mũno shisha ĩmwe nĩ ciringi 2,500 kwĩna kũndũ kũngĩ ona irendio nginya ciringi 3,000 icio nĩ mbeca nyingĩ na nĩ mbeca mũndũ angĩhota gwĩka ũndũ ũngĩ nacio ũngĩrora gĩkorwo nĩ ta vape nĩ 2,000 icio nĩ mbeca nyingĩ mũno. Okay, nĩ ngatho mũno hihi ũrĩ weciria gũtiga kũgucia thigara ũrĩ wageria na gwakorirwo kũhana atĩa? Reke njuge of late about 3 months ago rĩ nĩ ndacokire ngĩona atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa nyamũ ici irandwara rĩ itiradwara na njĩra njega nĩ irarĩa mbeca ciakwa nyingĩ mũno na at the same time nĩ ndĩre expose kwĩ mĩrimũ na nĩ ngoretwo ndĩona jane ya gũtiga ndekoraga ta rĩu daily nĩ ndahũra mĩtong'i ta 6 no nĩ thiĩte ndigĩte ũgakora mũthenya ũmwe rĩngĩ ndĩrathiĩ nganyua maita merĩ rita rĩmwe rĩu thikũ ici reke ngwĩre nĩ ndĩrahũra thikũ 3 ona wiki no hũre itahutĩtie thigara na ndĩrahoya Ngai mũno ndige ya nyamũ ici biũ. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. Asante sana. Na ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM ũcio nĩ ũtaũku mũthenya wa ũmũthĩ kuma Thika njĩtagwo Moses Ngĩgĩ. Thengio nĩ ngatho mũno Ngĩgĩ na ngatho ingĩ cia mwanya tũcokerie our brother ũcio etĩkĩra kũhingũka na tũtarĩria wega mũno na no igua nyamũ icio itirĩ na raithi toro vape nĩ kuma 2,000 toro shisha nĩ kuma 5,000 nĩ ũgũthiĩ ũguo nginya 5,000 kĩndũ itanamenya wega nĩ kĩ nĩ njiri nĩ ndũ ndiũĩ wega na our brother thengio mũno na tũrakũ-wish all the best watwĩra nĩ wambĩtie thabarĩ ya gũtiga na nĩ ũranina ona wiki which is a great achievement na tũrakũhoera ũhotani nginya ũtigĩrĩre atĩ nĩ wahota gũtigana nacio kaimana rĩu rĩ mahinda matũtengeretie mũno na ĩmwe kwa ĩmwe ngwenda tũkorwo tũkĩnyita ũgeni mũtaaramu wĩgiĩ ũhoro ũcio wa drugs thigara na ndawa cia mĩhĩrĩga yothe twana mũigua gũkũ arehetwo nĩ mũcũe etagwo Sister Nice na nĩ mũtumia ũhĩgĩrĩrĩire mũno ũhoro-inĩ ũcio na nĩ atambũrĩkanĩte nginya kĩmabũrũri na tũkũnyitanĩra na Wainaina wa Kamũkwa rĩu agĩtũrehera Sister Nice na nĩgetha atũteithĩrĩrie ũrĩa tũngĩhota tarĩ mwanake ta ũcio watarĩria nĩ akoretwo akĩrũa mbara iyo makinya marĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩtacũkia. Karibu sana Kamũkwa mwĩna Sister Nice.
ngatho cia mwanya muno Fidelis Wang'ang'a nĩ matogo watarĩria mũthenya wa ũmũthĩ tukĩmarĩka ndereti itũ ĩgainie na ũhũthĩri kana gũtiga kũhũthĩra mbaki kana tobacco rĩrĩa menyeka gũkorwo ũkĩnyitanĩra na mũtarani wĩgainie ũhoro ũyũ hihi no ũgeithie mũthikĩrĩria Noro FM no tĩro wĩtagwo atĩa mũrĩega inyuothe mũrathikĩrĩria ithaa rĩrĩ njĩtagwo Susan Gĩtaũ na nĩ niĩ mũkurugenzi mkuu wa Elewa Ulevi thondekaga andũ arĩa makoragwo na thĩna wa ũrĩu wothe nĩ ngatho hihi tũkĩrika ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ hihi nĩ mogwati marĩkũ maumanaga na ũhũthĩri wa mbaki kana tobacco mogwati nĩ maingĩ ma mbaki na twagweta mbaki tũroiga no cio thigara tu na to ĩno ĩkagĩrwo kanua rĩu mbaki nĩ nyingĩ na ũndũ ũrĩa ũĩkaine biũ na ũthuthuria nĩ ũhoro wa cancer atĩ mbaki nĩ ũĩkaine nĩyo ĩrĩa ĩrehete cancer nyingĩ mũno ya gĩthũri ya kanua ya mũmero na tũkerwo nginya ya pancreas na bladder na kidney koguo cancer risk nĩ igũrũ mũno mũndũ ũrahũthĩra mbaki tũkerwo ũhoro wa blood vessels kũ block nginya stroke na heart attack na poor circulation nĩ maũndũ marĩa marehagwo mũno nĩ mbaki na matiaragĩrĩrio mũno thikũ ici nĩ tuonete ũhũthĩri wa e-cigarette kana vaping product hihi no tũtarĩrie mũno ũhoro wĩgainie na e-cigarette na vaping product e-cigarette mũno ciahingire gũkũ Kenya mwaka wa 2020 hĩndĩ ĩno twagĩte na covid na tũkoiga nĩ indo ciroka cirathondekwo ũgakorwo nĩ ta kĩndũ ũngĩcharge kĩna betri na ũrĩa ĩkaga nĩ atĩrĩrĩ ĩrutaga mwaki ũcio rĩ ũgatuĩka ta vapor ta ndogo ĩna maĩ neo nĩyo andũ marikagia thĩinĩ rĩu tũrero iria ci gũkũ gwitũ Kenya nyingĩ cirauma China na thĩ ingĩ tondũ tũtirethondekera na nyingĩ cirakorwo ciĩna nicotine ĩyo o ĩrĩa ĩkoragwo mbakĩ-inĩ no igakorwo nĩ cirekĩrwo flavoring nĩ kuga atĩ rĩu ĩracama ta itunda no ina kemiko ingĩ nyingĩ ciĩ thĩinĩ iria ciĩrĩa ciaheo mwaki ũcio rĩ mũndũ agucia thĩinĩ rĩ yarehe mathĩna maingĩ mũno nĩ mogwati marĩkũ ma ũgima wa mwĩrĩ makuĩte hihi nĩ mahanaine ta marĩa ma ũhũthĩri wa thigara matihanaine nĩ ũndũ wa rĩrĩ ĩno nĩ kĩndũ kĩerũ gĩũkĩte tondũ nĩ tũrerwo hihi ũngĩkompea na thigara rĩ moritũ ma thigara anga nĩ maingĩ gũkĩra mĩena ya e-cigarette gĩtũmi nĩ atĩ ũthuthuria mũingĩ nĩ wĩkĩtwo wĩgiĩ thigara koguo twĩna ũndũ wa matĩ thigara yerwo nĩ ĩrarehe cancer ti ũndũ tũracirĩrĩra nĩ ũndũ wĩho na nĩ ũndũ ũramenyeka nĩ ũndũ wa ũthuthuria tondũ indo ici nĩ indo njerũ ciũkĩte rĩ ona cio cirĩ ona mathara macio no ũgakora atĩ ya mbaki ĩno twĩkĩte nĩcio tũramenya mũno ta cancer ya kũndũ kũingĩ mũno ya thigara ĩno twĩtie ĩyo ĩrĩ ona thĩna wayo no ũkĩiganania rĩ ũgakora thigara mbaki ĩrĩa original ĩno ũritũ makĩria kwĩ koguo nayo no iroka ĩna mathara mayo ĩngĩrwo atĩ ndĩrĩ na mathara mayo na nĩkĩo rĩmwe ũrakora mũndũ aingĩrĩra gũtiga nĩ araigua kwĩna hinya mũno koguo mĩrimũ ĩrĩa tũrona mũno ĩgĩũka na vape nĩ ũhoro wa popcorn lungs ũcio nĩ ũndũ ũroka mũno na tũkerwo hĩndĩ ĩno marahucia rĩ liquid ĩyo ĩkoragwo thĩinĩ na chemical rĩ kwĩ hĩndĩ ĩngĩ-leak na nĩ poisonous na mũndũ a-inhale hĩndĩ ĩyo then ũgagĩkora gũkorwo na lung irritation njũru mũno na aremwo nginya nĩ kũhuhia tũrĩ hau nĩ ndariri irĩkũ mũhũthĩri wa thigara gĩkorwo akĩona kana rĩrĩa aragucia thigara akona nĩ ciahota gũcũngĩrĩra ũgima wake wa mwĩrĩ gũkorwo ũtaikarĩte ũrĩa kwagĩrĩire wa mbere nĩ gũkorora mũno andũ arĩa magucagia thigara meka mũkororere makoragwo nako na we ndakoĩ na ũngĩmwĩra wewe unakohoa kana nĩ ũrakorora akwĩraga niĩ ndirakorora tondũ rĩu akororire nginya akĩmenya na gakorora gaka rĩ gaikaraga gokaga gakĩũraga ũkaigua nĩ gaikara wiki ta ĩmwe akora agetera wiki igĩrĩ cia gatatũ gagacoka rĩu tũgetaga smokers cough kau nĩ gasigino gakuonania atĩrĩrĩ already mahũri mena thĩna wa kerĩ mũndũ kuonekana ndarahota kũhuhia tarĩu kĩambata ngathĩ kana ũgĩthiĩ handũ haraihu na magũrũ ũgekora atĩ nĩ ũrahũma mũno koguo ndũngĩhota nginya gwĩka maũndũ marĩa mekagwo ma kawaida na andũ aingĩ mangĩka ũndũ mũritũ nĩ maigua ta gĩthũri kĩanyitana mũno na koguo akaigua ta kũnyitanĩte gũkũ thĩinĩ akaigua ta atarahota kũgucia oxygen ya kũigana na kĩngĩkinya hau atĩ ũrakorora gĩkorora kĩna thakame ũmenye atĩ handũ hairũ mũno tondũ ũguo nĩ kuona hihi mahũri maku nĩ mambĩtie kũrĩo ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩho nĩ ũhoro wa kanua ka mũndũ ũcio nĩ gakaukaga mũno na nginya mũmera ũgakauka mũno koguo na rĩmwe akĩaria ũkaigua nĩ ta mũmera ũrenda kũra na rĩmwe nĩ aremagwo nginya nĩ kũmeria kĩndũ na haha nĩho andũ aingĩ makoragwo makĩambia kũmenya hai anga ndĩna thĩna na tondũ nĩ araremwo nĩ kũmeria rĩ mũgakĩona weight nĩ yambia kũra
nerora itari na gitumi kiiganu kia niki weight yako yambia kura na ihenya uguo no ugakora ati mundu uyu ri ahota guikara kahinda karaihu agikona signs ici tondu o miri andu ndihanaine kwi manyitagwo ni horo na ihenya kwi angi manyitagwo after ta miaka 10 kana miaka 5 niguo makwambia kuona signs icio. Nĩ ngatho hihi tũkĩrĩkĩria nĩ tondũ wa mahinda rĩtana rĩaku kana ũtarani waku kũrĩ mbeũ njĩthĩ kana rika rĩrĩ inini rĩrĩa rĩngĩcira gũkorwo ikĩhũthĩra thigara na hihi kũrĩ arĩa marenda gũkorwo magĩtiga ũhũthĩri wa thigara rĩrĩ? Niĩ nĩ kũmera ko mũndũ amenya ndũkahutie kĩndũ kĩu tondũ wakĩhutia hakiri ciaku ciamenyera nĩ ũgwakinya handũ wende gũtiga ũremwo nĩ ũndũ wa mathara maya tũragweta na andũ aingĩ maigaga niĩ ndĩraga nĩ ũndũ wa omenye njiguo ũrĩa andũ arĩa angĩ maiguaga angĩ magakwĩra niĩ nĩnderirwo nĩ njaga ya stress nĩ kũninĩra stress o hĩndĩ ĩyo gatagatĩ-inĩ kau magakora atĩ hakiri nĩ inyitirwo nĩ ũmenyeri ũyũ na ndĩngĩhota gũtiga to kwambia nĩ kũhũthũ na gũtiga nĩ kũritũ mũno. Nĩ ngatho na ũtugo kĩigua Fidelis ũcio nĩ mũtarani Susan agĩtarĩria bata wa mbeũ njĩthĩ gwĩthema na ũhũthĩri wa mbaki kana tobacco. Ngacokia mwaro kũrĩ studio kuma gũkũ kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Asanti, na nĩ twathoma maingĩ mũno kuma Madam Susan Gĩtaũ kana Sister Nice akoragwo ya addiction counselor wa gĩkundi kĩa Elewa Ulevi na nĩ ndereti thaka mũno na njũĩ no tũrĩenda gũkorwo nayo ihinda rĩngĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma ona ningĩ gũkorwo tũgĩtaũkwo nĩ maũndũ matiganĩte. Thengio mũno Mũriũki kuma Mwea wa Njĩra Njiri nĩ Kĩraikũ. Ngatho cia mwanya kũrĩ harĩa othe twanyitania thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ, ndũkĩgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Shesheni hakuhĩ nawe. Atumia, ĩnĩ mũramenya mũrĩ arũmbũiye gũkũ kwa Equity Bank. Ĩnĩ mũrĩ arũmbũiye na